koguo giko no aigua kai twatuika insensitive hanini katwaguthekerera aca riu thirio maitanya ritũ mũheci na tũnakwendithĩria wega tũkwaragia ndeto ici tondũ nĩ ndeto ikoretwo ngathĩti-inĩ atĩ hena kĩũndũ gĩkĩ kĩa Mheshimiwa Moses Kuria gwĩtuĩka nĩ atahwo ngwĩciria Moses nĩ aigua katwamũthekerera no tũtingĩkĩenda ona ti wega gũthekerera mũndũ ningĩ gũtahwo gũkinya kũria kĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtari wa mũtongoria wa bũrũri ũkoragwo thingira-inĩ wa iregi nĩ egũtahwo rĩ Mũkenya wa kawaida no wega kũria kĩũria ta kĩu koguo nĩ kuonania kwĩna mathĩna me gũkũ bũrũri-inĩ mena gũkũ rungu matarakunũrwo ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩkunũrwo no nĩ ndĩrakiuga ti atĩ nĩ gũkorwo tutiramenya tutiri sensitive na maundu maria meho no gukorwo ati wi mutongoria wa kirathi kiu ri maundu maku kinya mathiri no ma discuss no to kejuria kiuria atiri murari oro Moses Kuria riku gutiri ungi ndagura we umwe kakara iria ikorwo bururi uyu wi ni tagigitikia ati Moses Kuria no atahondo na bilioni 54 56 au hendo ndungi icio tika icio reke ngwire tika kuga ati andu matuika insensitive no la nie my school of thought is ucio ti Moses Kuria retaho there is more to that story no ta kujira atiriri for example no ta kujira ati waititwe njera ta ndaira milioni 54 iria tirio aya gatokinyie mundu make tutia kuhura gukakara guko gatokinyie ndeto ici gatokinyie ndeto ici tondu riu ri guka kuga kuonania ande sensitive riu o pole we waharagania riu ndanyitanira kuhera aya thĩinĩ wa kwera sawa gatokinyie ndeto hau no reke twambe tugeithio o we wambĩrĩria gũtwarĩria gĩkamari no gũtũgeithia we wa mbere gatonye nĩ thengio nĩ tondũ wa mweke ũyũ tutiriganagĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ na ningĩ nĩ tugaga ti ithuĩ agĩrĩru mũno akũrora ũrĩa bũrũri ũregarũra gĩciaca na tũgagĩcokeria ngatho tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ na mũthenya ũyũ na nĩ njugaga o mũthenya Ngai athondekaga tũkene na tũcanjamũke gũtekũmakania kũraire atĩa no nĩ atĩ athondeka ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Kameme akorwo na gĩtũmi gĩa gũkena na gũcanjamũka na face mũthenya ũyũ arĩ na gĩkeno ona thengia maũndũ marĩa angĩkorwo akĩgerera amũkĩra ngeithi kuma kũrĩa Gatanga na kuma kũrĩa Rũirũ Kamau wa Ngumu ekũnjĩra ngũgeithie mũno na mũndũ ũgwĩtwo wa Kadesi na mũndũ ũgwĩtwo Muthena Rafdi wa kũrĩa Mabanda makanjĩra ngũgeithie mũno gatonye he ũndũ na reke nyambe he family ya mwarimu wathomithirie etagwo Mrs Kirori nĩ atutigĩte Mrs Kirori kana mutumia ũcio wetagwo Julia nĩ atutigĩte koguo Anjoroge Kamau Ngonyo inyuothe mũkĩamũkĩre pole kuma haha ndĩramenyithio mathiko tũgagĩthiĩ mũthenya wa rũciũ he kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ gatonye kegiĩ kũbeti kũigĩrĩra na ũigĩrĩri nĩ wongererekete mũno kũratuĩka o second ĩmwe rĩ nĩ tũraigĩrĩra 2,800 every second koguo nĩ ũgũkora mũthenya ũmwe twĩna 242 million ũngĩgĩtara mwaka rĩ no wone mbeca icio ingĩhũthĩrwo wega no tũkombere thirikari na tũcokerio na marĩhi ma igũrũ mũno koguo karoho gaka ka betting ge bũrũri-inĩ na ũngĩkona bũrũri ũrabeti mũno ti mũthaka tondũ rĩu nĩ wagĩte gwa kũigĩrĩra wega ũkona no ũigĩrĩre haha na ũkorwo bũrũri kana mũndũ akorwo akiuga nĩ bahati nasibu nĩ mũnyaka wake na ũguo nĩ gũkwĩra bũrũri he kaũndũ gatarathiĩ na mbere wega na ndirenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti iria ciĩkuo no ũngĩrora sector nyingĩ nĩ irũgamĩte na ũngĩrora hau hanyu bara nĩ ũkũrora kana he kĩrori kĩrahĩtũka kĩa mũthanga gĩa thimiti nĩ gũkwĩra kana kwĩna activities the economic activity cia kĩwonjoria kana cia waki irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ndacoka ndarora ũrĩa wonjoria ũregariũra bũrũri-inĩ nĩ ũgũkwĩra indo imwe maũndũ mamwe marathiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa ũthondeki wa indo nĩ rũringe na njĩra nene mũno ũgakorwo nĩ ruo rũtaraheo ngombo ugacoka ukaringwo kiboko kingi ni mundu uretwo Donald Trump mutongoria wa bũrũri wa America uria uratugothikiire gicunje kia 10% kia indo iria turendia America na no ngure 20% kwa Kenya ni 10% as we speak now tondu ni irahutia he indo cietagwo EPZ ithui tugithondeka ngora na nguo ri ona itikoragwo cikigwo tutithondekagira
andå a gå kå bå rå ri-inä tå thondekaga ithiäte koguo kå rä andå ta 60,000 makoragwo mandä kä two nä iganda icio na nä mendagia indo ikirite bilioni 70 o mwaka bũrũri-inĩ wa Amerika. Koguo no wone maũndũ marĩa mekũhutio kana sekta ĩrĩa ĩkũhutio nĩ itacokia ta rĩu. Koguo kĩwonjoria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ twĩyũrie nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ and what is the way forward as far as trade na maũndũ ma bũrũri-inĩ is concerned. Ai kaũndũ kamwe kana makĩ nĩ Trump oigire atĩ nĩ tũreka manipulation ya ciringi ya Kenya nĩgetha ĩtirie ndora. Atĩ rĩu hau ĩrĩ tiho ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ nĩ kuga yagĩrĩirwo kũharũrũka. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩakũmakia tondũ rĩu ningĩ egũtũhutĩria kinya ciringi an extra 10%. Actually we should be around 20%. Tũraimpoceirwo nje ya 10%. Tũrerirwo ndora itũ nĩ kũmanipulataga. Yes. So total tariffs net 20%. Yes, but when we are dealing with AGOA. Okay. Ũhoro ũcio wa gũkorwo indo cia mabũrũri mamwe ma Amerika kũingĩra mabũrũri mamwe ma Afrika kũingĩria indo kũrĩa rĩ tũtikoragwo tũgathĩkĩra njĩra ya ngora na ũtumi wa nguo tondũ tũtwaraga indo guo rĩu tũgathĩkĩirwo igoti rĩ it means a lot to that ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ ithuĩ tũratwara indo iria cia ũtumi wa nguo na ngora. Angĩ no njĩra mũndũ ũrenda kũgũra kĩndũ na ndora angĩkorwo no ũhote gũra thaa ici gũra thaa ici tũgeithio nĩ Mheshimiwa Ikonya. Thengio Gatonye wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mweke na mahinda maya tugaga nĩ Ngai ũtũheaga mweke na mahinda ma gũkorwo tũgĩũka gũkũ thĩinĩ wa baratha. Bũrũri nĩ mwega na nĩ kurĩte mbura nene mũno. Ngai nĩ atũhete mbura na Gatonye ngwĩre thikũ ici tekinoronjĩ no ĩrathiĩ na mbere. Kanyamũ gaka nĩ karenda kũgũa. Nĩkĩ gwathi ndĩkanyite ũguo. Tekinoronjĩ no ĩrathiĩ na mbere tondũ menya rĩu tũratũmĩra andũ a weather forecast ta gweta ũhoro wa mbura ndakwĩra thikũ ici tũratũmĩra nyamũ ĩretwo Metnet nĩ technology ĩrĩa latest is an AI technology na ndaiga AI andũ a gĩcagi maita maingĩ manyitaga ũhoro wa ng'ombe AI nĩ artificial intelligence manyitaga ũhoro wa mbegũ cia mĩbira ndaiga AI nĩ artificial intelligence. Metnet ĩna precision ya about 90% ya gũ predict weather 90%. Actually no makwĩre nĩ gũkura thaa 4 cia ũtukũ na gũkura mbura ĩhana atĩa. Koguo ona thaa ici ũngĩkorwo nĩ wenda gũ-travel ona ũngĩrora tu ũthiĩ Google ũrore weather forecast it is almost accurate 90% precision. Koguo nĩ wega tũkĩ appreciate atĩ technology nĩ njega. Ũmũthĩ ndĩrenda kũgeithia andũ a Kiambu othe kĩjumla matongoretio nĩ ithe wa Mwai kana Richard njoke njuge hene kaũndũ kanini. He mũthuri mũrata wakwa ndĩranjĩ kũhe ũhoro wake haha wĩtagwo Duncan Gĩcahua wa Mbũi contractor ũrĩa gwĩra ũtaiaga thimiti is a quantity surveyor na nĩ contractor. Nĩ ateire baratha ũthoni mũthuri finally nĩ akinyire handũ ona ndagũtũra na indo cia nebũrĩ ũguo nĩ akĩmwĩtĩirie ũthoni wakorwo kũrĩa gũtwo engineer aikia mũtumia wake wĩtagwo Rachel Wanjikũ Kariuki akoragwo harĩa Kiambu thoko-inĩ endagia nguo harĩa Hawasa kũrigania na Habisi hau ũguo ũgakorwo kũrĩa gũrũ gwĩtwo Kahũrũ kũrĩa engineer nĩ Kahũrũ kana nĩ Kahũrũ nĩ twagĩtũngana harĩa hetagwo Bubbles harĩa engineer no tũgatũngana nĩgetha tũgĩthiĩ kũu. Sawa tũgeithio nĩ wakiri na ũtwĩre ndĩna kaũndũ ndĩnako ndona mahinda waku wate no ũhoro wa contractor hena ndeto ciĩ rĩrĩ hena nyamũ iretwo he kĩndũ kĩrĩa kĩretwo gĩkĩrwo bũrũri ũyũ kĩretwo appetite nĩ rĩtwa rĩakorwo rĩgĩtũmĩrwo mũno. Appetite appetite ĩrĩa nene rĩu biũ bũrũri ũyũ nĩ ya mĩgũnda. Twanyitana appetite na ndeto icio nĩ ikoretwo ikĩario na nĩ kaũndũ ngwendaga kũgweta. He mũthuri mũmbunge wakwa kũrĩa Kiambu wĩtagwo Macua na nĩ akoretwo agĩtwara maũndũ mbunge he hingo aratwarĩte ũhoro wa wĩgiĩ mũthuri wĩtagwo Wilson Mburu ũratunyagwo mũgũnda ĩka 236 ũragwĩtwo Ting'ang'a na nĩ atwaria statement ya mũthuri ũgwĩtwo Elijah Mwangi ũratunyagwo mũgũnda harĩa hegwĩtwo Thathi-inĩ. Elijah Mwangi kwanja tiga ũguo tondũ aratunywo he's late nĩ akuĩte na nĩ aratigĩte kwanja oya rũni na mũgũnda ũcio na rũni rũu taitũ ĩrarutirwo bengi na mũgũnda ũrambia gũtunyanwo. Rĩu ũyũ mũmateteri we mwenyewe Macua wa Ithaka rĩu nake nĩ mũtunye we mwenyewe mũndũ kĩũmbe nĩ mũtunye MP akinyĩte handũ MP rĩu we mwenyewe nĩ mũtunye haha South B
ndiukano rikana handu hari kirabu getagwo Makuti na mugunda ucio ni kaunti ya Nairobi thutha wa kugeria gwitio mbeca haha na haria ni andu ki mugunda koretwo naguo for 45 years ari haga rates na mundu maria mangi mothe ndo mugunda agatunywo na ugathii akaheo nda ni igoti igoti rikerwo rirugamie Nairobi ikerwo irugamie o miako yothe raka hau tini thoko ngaki ndire na thina na thoko gwako ura ndiriga atiriri ungiko no nginya mutunye mundu mugunda to ni muona handu hau no mwikio ndungi compensate mundu ucio. Okay, sure. No njikoro thirikari ni kuheo order irwe tigare na mugunda wa mundu na gutige na guthi na mbere na gwaka igathi na mbere na gwaka then riu andu akenya bamenye matire safe oiko MP ni atunywo mugunda ithuĩ twiku. Wow, nĩ ndonete riboti ĩyo ngathĩti-inĩ na nĩ ndona riboti ĩngĩ ĩroiga rĩu nginya gũkinyĩte handũ thirikari ya Amerika ĩroiga no ĩtigĩre maũndũ ma ũigithia Kenya tondũ title nyingĩ cia Kenya ikoragwo irĩ fake. Can you imagine? Yes. Anyway, reke tũgeithio nĩ wakiri na thengio nĩ kũrehe point ĩyo gũciana tũrĩaria ndeto ĩno ya maũndũ maya ma mĩgũnda wega baratha-inĩ. Wakiri tũgeithie. Thengio mũno bona Gatonya ona ndakorwo ndeciria ũkaũndũ ndĩrecirĩtie last week this week taito ici cineanagwo mũtongoria wa bũrũri oka hanyua akamũnengera taito ũguo na moko rĩ nĩ ũkwenda wenda kũmĩtest wega ta bothi bengi ũgerie kuoya nayo rũni nĩ ũgũcoke nĩguo tũroga atĩrĩrĩ we wanengerwo taito harĩa kĩng'ang'a-inĩ rĩ iria ciĩragwo taito 10,000 andũ nĩ mekũheo wanengerwo yaku rĩ mĩothiĩ nayo bengi ugerie kuoya nayo rũni nĩgetha bengi ĩke search. Rĩu nĩ woneka andũ kwĩyarĩria reke nyambe ngeithie andũ akũrĩa ona kaba ũkombe ngiri thate na taito Kenya ngeithie andũ akũrĩa gwitũ mwena wa Othaya niĩ njĩtagwo Wahome Thuku harĩ mũndũ ũranjĩrire Wahome tũtimũĩ na ndĩramwĩra ũrakiuga tũmũtimũĩ na nĩ niĩ ũraria na niĩ no njĩtagwo Wahome Thuku gwitũ nĩ mwena wa Munyange kũrĩa mwena wa Mahiga nĩ ward itũ Munyange nĩ harĩa njiarĩirwo o harĩa njĩra ya kũingĩra mwena wa Gĩtũiga andũ arĩa moĩ mĩena ĩyo ngeithia andũ a mwena ũcio mũno nĩ njũĩ na kũu nĩ kurĩte piũ njĩrĩga kuo na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũheo kĩrathimo kĩu kĩa mbura na nĩ ũrageithirio nĩ mũthuri ũngĩ wa mwena ũcio wa Mahiga handũ twĩtaga Kagonya harĩ mũthuri mũrata wakwa na hau aranjĩrĩire athikagĩrĩria magĩtua macani tondũ gwitũ nĩ kwa macani makoragwo na kameme haha kwa haha mena atumia angĩ mwena ũcio etagwo Waititũ wa Kĩmengere mũthuri very famous mwena ũcio wa Kagonya nĩndamũgeithia mũno na athuri arĩa mwena hau na atumia acio makoragwo arũgamĩrĩire hau arĩa matuaga nao macani mwena ũcio othe tũkamageithia gũkũ gwa Kameme na ngageithia andũ jumla othe a mwena witũ wa Othaya atugeni tukenete ni gukorwo tunyitetwo ugeni guko ni Bwana Gatonye na njuge kaundu kamwe ngiongerera hau njugete ni Othaya ni kundu kumwe kuria turacereirwo ni mutongoria wa bururi last week turakena muno mutongoria a selected constituency imwe yanyu ya guka gucera itura-ini ryanyu that is a good thing mutongoria wa bururi na hari kaundu kamwe MP witu ararugamire na arauga hau uguo mutongoria wa bururi riria aramuheire kanya ga kwaria arauga kaundu very important kaundu anyitire ka bata muno araugire ati maendeleo maria mothe twerirwo ni mutongoria wa bururi kuma riria aingirire giturwa-ini kuma 2022 mothe ni arikitie kuhingia as in Okay, kanyite hawe MP wanyu aroigire maundu maria mothe president anenanira ni mahingo maria mothe ririo Othaya kogo mutigetere kindu kingi no ni mwitie ingi ni mwitie ingi ogero na ici ni 2022 tonire Ruto akĩingĩrire gĩtĩ-inĩ Mheshimiwa ararugamire aratwĩra wega na turanyita ati kaundu gothe karia Mheshimiwa Ruto atwĩrĩire gĩcigo-inĩ gĩa Othaya constituency mothe ni ahingĩtie koguo ndiye kagwanyu gweda ginyaga kinya handu ngera kuria kamwetitie ki kamwereirwo ki tutina matiakinyira hau kumenya niki na kitwereirwo ni tu indo imwe ni tuikiria twereirwo ona riria mutongoria arari ko ni aratwereire thoko ingi ithatu arahingure na araiga foundation yemwe no riu icio ni iria ciroka Mheshimiwa Ruto aratwirire iria twereirwo 2022 na danagitara niki twerirwo no ciothe ni hingu ucio ni MP witu oguo koguo ithuĩ sisi tumefika tuibere biũ kuma kuria Murang'a iyo ni njira moya koro mutigetere kindu kuma kuria Murang'a tugeithie ni Mheshimiwa Joshua thank you Bwana Gatonye na baratha yothe aritwo kwa jitagwo Joshua Mwangi wa Githinji kuma kuria Gaturi
gatura kanini getagwo Munyu kwa muthuri hete gitio muno etagwo Githiju wa Kameria niwe baba na unjitikirie ngeithia athikeria itu othe mageithike muno ara maturera kinya ng'enda-ini na nigetha gatonye ndagika kwa ndigathire unjitikirie hutie tundu twiritu na ngwambiria na kamwe ka mbura ni yukite mbura ni yurite no ngicira muno matura ma kirima makiria muno tugeta Kiambu Murang'a Nyeri hindi ya gatene hindi ya kahua karibia ni wathio gakora haria homestead-ini haria nyumba yakitwo kiugo kia ng'ombe kaingĩ gakagwo hau mbere ya nyumba ugakora hau hena tumarigo tururu muno kuma hau harĩ mũgũnda wa kahũa ugacoka ũgagĩikũrũka kũrĩa kĩanda waikũra kana tũnyeni andũ mahandĩte kũu no kuma kahũa kaga mbeca na andũ makũra mĩaka ĩyo na hau thutha-inĩ ũngĩthi nĩ ũkoraga mĩciĩ mĩingĩ nĩ hunyũkĩte mĩgũnda nĩ mĩhunyũku tondũ tũtiahotire gũ-transit kuma kahũa gũthi another commercial crop twatigire mũgũnda ũcio ũguo twathire andũ makeria kũhanda thara ũrĩmi wa iria nĩguo kĩa gũkĩruta kĩrĩa wakĩrutire kĩega no nyenda gũcarĩria andũ aitũ hĩndĩ ĩno kwagĩa na ũhoro wa mbura reke mĩgũnda ĩrĩa twahandĩte kahũa na kahũa nĩ twamunyire kana kahũa nĩ gagĩthira tũhande mĩtĩ ĩngĩtũteithia nĩ ndacerete kũrĩa Ikamba makĩria mũno kũrĩa Wote na ndĩrona ĩka ĩmwe ya mũgũnda kũrĩa Makueni no ikorwo ina value gukira ikemwe ya mugunda woka mwena uyu ungi na no tukorwo tukiuga twi mbere no twikore migunda itu ni twakumitua commercial in fact ungitua gutara earnings cia household the household income ya mwaka ni ukora mundu ikora Makueni we handite miembe igana rimwe na micungo igana rimwe ni aragia mbeca nyingi gukira ithu twatigire ati mugunda itu twautiga uhunyukite uguo na ungithi kuria Gatanga na Kandara ngihana ngerekano gwiciria ni mweci mwa wetagwo Mwicigi ni amateithirie muno tondu we wa introduce uhoro wa kuhanda makorofia mafuete na hasi na ungithi taru kuimatura macio thaici wone pick up ile makuna makorofia irakwira kwina economic activity so no ni challenge matura maria mangi tugerie gukofia uguo tutiga gukihanda mikema muno tuhande miti commercial miti ta mikorofia gadamia mutu wa mukema faida yaguo ungiria mundu handite mukema na ni twagereire kahinda ga kumihanda wamba wa handa ndu wa mbere hau thi thutha mahinda matari kuraihu muno ni kuma homaga kinya rugiri rugathuka muti ucio nigetha utue mbeca no ugutemire ugwe wagwa ngeko uma na marigo ukomera rugiri rwa neighbor mwambiririe cira so na nduri mbao ugitua gutara na effort ire yareire in fact ni njuga mundu wa introduce meke matungacemania nake ni ngamuria kiuria ni arutithiria ciari itu wira muritu wa kuhanda mikima handu angia metheire miti commercial miti ya mikorofia ya hasi miti ya gadamia maruta macio kauro kau gangi ngwire na ihenya urikitie ni njo irora na governor wa Murang'a haha na ni muraririe mawira maria raruta no mwe wao wangenia muno no ngicera Murang'a ni ukuona horo ucio wenda gucokera maundu macio araigi ndienda gucokera ndenda kuhutia kamwe tu uheani wa mbembe andu no mahuthie hindi iria andu marahe mbembe cia kuhanda no andu aingi ungitera matura maingi ni ukoraga gwitu mugunda tukoragwo guku barabara-ini ukora mbembe iguthukite no warora hau akona hena kibao kia andu marendia mbegu no murimi ro tanahota gukinyira mbegu iyo ugakora mbembe cia kitinagira wega governor ukana horo akuheana mbegu matura mothe nigetha urimi wagire yoke ni wish arutwo aria othe mararĩ thĩinĩ wa Murang'a Youth Service mareka kĩgeranio kĩa NITA wiki ĩno nĩmendithĩrie kũhotana na certificate ĩyo ya NITA nĩ ya bata mũno tondũ no ĩkũhe wĩra watuĩka puramba wĩna certificate ya NITA ona no wone wĩra nja wa bũrũri na waziri wa youth kũrĩa Murang'a etagwo Manoa Gacuca anjĩra ngũgeithia thengio nĩ ndagĩthĩka Gacuca nĩ mũrata wakwa tũkwambĩrĩria nawe wakiri ngĩũka nĩgetha ũtwĩre tondũ kwanyu inyuĩ nĩ mũkĩhingĩirio maũndũ marĩa mwerĩirwo rĩ thabarĩ ya president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kwa ujumla ũngiuga irahanaga atia president nĩ arahotire kwambata kĩrĩma kĩrĩa rĩtwo atĩ anga nĩ kĩmwehereire kana ndanahota tũronire mĩcemanio ĩno nĩ ĩrarĩ na andũ aingĩ ona kũndũ kũingĩ tiga andũ marakĩonirio rũkũũrĩa tondũ nĩ kũrĩ amwe marakĩonire wega na kanua maitho marĩ ũgeni president nĩ tuge nĩ araheirwo gĩtĩo wega na andũ makoiga atĩ thikũ-inĩ igĩrĩ president mundu igitio guo indo ya thabarĩ ya thikũ igĩrĩ atĩ oigaga thikũ-inĩ icio igĩrĩ hĩndĩ ĩyo thabarĩ ya thikũ ya kerĩ atĩ president nĩ ahotete kuonania nĩwe king of the mountain nake president agĩkinya handũ akiuga behold niĩ I'm the king of the mountain kĩũria tũgĩcoka thutha wa gũtithia tũrambĩrĩria hau ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Dry skin. Petroleum jelly sour. You like
jelly non-sticky. Use sour instead. Sour petroleum jelly. Sour, you like no other. New Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil. Oh yes, to shokererie thĩinĩ wa baratha na otogo daiga tũkwambĩrĩria na wakiri King of the Mountain na kĩrwo nĩ ndaiguire kĩrwo nĩ icũng'wa atĩ nĩma gĩkĩ kĩrĩma nĩ gĩaku nĩwe mũthamaki gũkũ na ndũgetĩkĩre gũtunywo indo ciaku mũthamaki indo ici nĩ ciaku agenia mũno tondũ oiga erirwo ũguo nĩ icũng'wa icũng'wa we mwenyewe tondũ rĩrĩ ndonire icũng'wa kahinda kamwe akĩra president atĩrĩrĩ icũng'wa augĩrĩirio biũ ngĩciria gũkũ haha I think nĩ mwena wa Gĩthũngũri augĩrĩirio biũ erage president atĩ president ndũkamakio nĩ kugĩrĩrio na igoe mwenyewe nĩwe atua kugĩrĩrio gwake augage president ndũkamakio nĩ arĩa marahũra inegene tondũ twagũtũmire ũkarute wĩra ndũkamakio nĩ kũnegenerwo na igoe mwenyewe nĩwe ona ndaraiguĩka ũrĩa arauga tondũ nĩwe negeneirwo kũnegenerwo but maybe no quite right maybe negene rĩrĩ tiwe wanegenagĩrwo well I would assume manegenagĩrwo erĩ tondũ gũtirĩ icũng'wa akĩnegenerwo aranegenerwo because of what he has done in regard to president. No reke njuge atiriri ni twambite tukahaipi tu eno ya president muno inyuĩ media ine na andu aria angĩ othe na bũrũri wothe yahanaga ta atari tu atairie ingĩ ona ni harĩ mũndũ augire atiriri ino no tu atairie ingĩ athiĩte mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩa no ya Mount Kenya nĩ yakĩrĩ na ka uniqueness kayo na president okire eharĩirie gũkorwo nĩ aroka gũcera itũra rĩarĩ rĩake na nĩ amenyaga rĩu nĩ mũgarũrũkĩte koguo arĩ na expectation ĩyo na akĩambĩrĩria kĩrĩa gĩake na kwamba press conference ĩrĩa arĩ nayo harĩa aragĩria andũ a media kũrĩa Sagana na kaũndũ karĩa kamĩrĩire mũno nĩ ũrĩa aingĩrĩire nginya Rigathĩ wa Gachagua kũu amũingagĩrĩra rĩu gwake nja na ngwĩciria hau nĩho rĩrĩ hasetire tempo yake ya ũrĩa egũthiĩ kĩrĩma-inĩ no generally reke njugie atĩrĩrĩ ndiũ nĩ werĩte andũ atĩ kũrĩ hingo tũugaga president akanyitwo ũgeni nĩ tũugĩte wega mũno nĩ ekũnyitwo ũgeni tondũ mbeca iria ciambĩte cikaitwo kũrĩa nĩgetha cimũthondekere njĩra mbeca nĩcio ciarĩ Jona ũrĩa etagwo nĩ wathondekagĩra Jesũ njĩra Johana Mũbatithania mbeca nĩcio ciarĩ Johana wa Ruto agĩũka gũkũ Mount Kenya na agĩũka na agĩkorwo na very successful tour yake ũrĩa ikonyagera augaga hingo ĩngĩ president Ranathi nĩ arĩrĩ ya gũkorwo na kĩrĩndĩ kĩroimĩra ĩmwe ingĩ kana ũroka kũhingũra kĩrathi kĩmwe kana ũroka kũhingũra kiugo kĩaga kĩa ngũkũ hagakorwo na mũingĩ mũiganu wa kuonia andũ arĩa angĩ ona tia Mount Kenya kuonia mwena ũrĩa wa bũrũri atĩ one gũkũ nĩkuo ndĩna andũ na nĩkĩo mabambĩrĩirio nake mwenyewe kuga nĩwe king ona nderaga andũ a Mount Kenya nĩwe king eraga andũ arĩa angĩ na kuga atĩ rĩu nĩwe king koguo tour ya president ya achivire kaũndũ kau kamwe gagũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ageria kuonia mũingĩ wa kũrĩa kũngĩ atĩ nĩ niĩ ndĩna andũ aya Mount Kenya no ũngĩcoka rĩu we mwenyewe ume kũrĩa ono no ũngĩkorwo nĩ agũconvince ũguo rĩ Mombasa rĩ Kisumu wĩ kũrĩa kũngĩ ũngĩũka gũkũ mwena wa Mount Kenya ũthiũrũrũke kũrĩa president athiaga agĩthiũrũrũkaga ũrie feelings ya andũ ũngĩkorwo na mbica ĩmwe totally different koguo nĩ kuuga atĩrĩ akorwo president ici yake yarĩ ya gũtuĩka king ũcio nĩ mwĩro wa ngoro akorwo target yake yarĩ ya kuonia andũ atĩ andũ arĩa angĩ a mĩena ĩrĩa angĩ atĩ nĩ ngoragwo ndĩna following Mount Kenya ĩyo nĩ ahotire gũkinyĩria koguo rĩ ngoro icio rĩ nĩ gũkĩdepend na nĩ ĩrĩkũ arĩ nayo no tarĩu ta gũkũ gwitũ thaya anyitirwo wega agĩkaribishwo wega peaceful na andũ makenete mũno tondũ nĩ agĩũka nginya gũkĩmahingũrĩra thoko after that nĩ rĩo andũ magĩtigagwo makiuga atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ nĩ twatigĩrwo kanyamũ karĩa twatigĩrwo no ngoro citũ citicenjetie harĩa ciarĩ na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ rĩu agĩũka na nĩ arĩrwo ũguo nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩu hingo ĩngĩ oke December haha November ina ugo December githie kuingira nigetha andu monagia kiria kanyamu ka thigũkũ kana oke January rĩrĩa andu marathie kuhingũra gũcokia ciana cukuru atha icio nĩ yarĩ target ya president ndagwire Gachagua kiuga atĩ president arageria mbia ciake of course nĩ mbia ciake arageria icio no ta Johana nicio cioka kũbatithia andu matanamba receive president na ihenya nĩ akiranĩire project nyingĩ ona kwanyu ona gwitũ nĩ atwaire thoko perception yaku kana tuge uhoro waku uria wiyũkĩtie ciranĩro ici ciake si mbere taugaga atĩrĩrĩ nĩ ambe atuonie rĩrĩ
cirene iria eranĩire rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩrĩho ndonire makĩbicana na mwandĩki ũmwe wa ũhoro wĩgiĩ ngwĩciria nĩ market ĩtagwo atĩa Kĩanjai kana kĩndũ ta kĩu meranagia atĩrĩrĩ ũroga ti hingũre tũthiĩ nawe rũciũ nguonie rĩu nĩ kwambĩrĩria kuonania atĩ haha nĩ hagĩa na ngucanio ciĩranĩiro iria mbere erĩire andũ ma Mount Kenya agĩũka gũthurwo rĩ nĩ ahingĩtie icio. That was the first question. Ici ingĩ aracoka gũka gũtwĩrĩra ta rĩu tũrĩ kũrĩa gwitũ aratwĩrĩire thoko ithatũ. In fact atwĩrĩire inya ya kana rĩ aririkanaga atĩ ndararirikanĩtio nĩ mũhecimiwa witũ ngari igũrũ nĩ ĩrarũga atĩ mũhecimiwa nĩ ndanadirikania thoko ĩmwe no reke ndĩrona ndamĩririkana niĩ mwenyewe rĩ reke rĩu ndĩmwĩrĩre arĩ niĩ. Are you getting the kind of a joke twarĩ nayo harĩ ũguo. All these maũndũ maya mothe gatonye rĩ ũngĩrora wĩ mũndũ tondũ mũrĩ andũ ogĩ na nĩ mũkoragwo mũgĩka maũndũ ma biacara haha mũno na mwĩna gĩkama rĩ no mũhaka indo ciothe cigakorwo na budget ĩrĩa cirerĩrwo. Budget where is the budget, where is the money? Na andũ matũraga moragio ũguo mbeca ici ũratwĩrĩra atĩ warũgama no gwe nĩtũgwaka thoko ya milioni 300 ya milioni 400 harĩa ya milioni 100. Where is that money? Na nĩkĩ gĩtũmĩte yage gũkorwo ĩkĩbuata process ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya kũbuatwo ya budget. Nĩkĩ kĩratũma president akorwo nĩwe ũroka gũtwĩrĩra haha arũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ. Reke tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Ikonye. Thank you Gatonye. Wa mbere njuge maũndũ maigana ũna. Tour yo ya president ĩrarĩ the most expensive tour arĩ athiĩ. In fact tondũ ndarĩ Gĩthũngũri mũthenya wa Sunday problem ĩrĩa yarĩ kuo Gĩthũngũri nĩ cenji ya ngiri Sunday kĩndũ kĩrĩa rĩu ona andũ aingĩ matihotaga kũgũra tondũ mwendia ndarĩ na cenji akĩona ona nake aingĩ mathiaga gũgatiga mbeca harĩa uma Kĩnyuĩro wachua nĩ wayũka rũciũ ndũngĩona mbeca gũtiarĩ cenji ya ngiri Gĩthũngũri icio nĩcio tondũ mũndũ wothe arĩ na ngiri gũtirĩ mũndũ atarĩ na ngiri rĩu koguo njuge tuo ĩyo nĩ yokĩte na mbeca nyingĩ mũno no tareke tũrikĩre hanini twĩyũrie ũhoro wa tuo ĩyo. Kĩndũ kĩa mbere njambe ngwĩra atĩrĩrĩ tuo ĩyo he maũndũ maigana ũna yarehire. Wa mbere mobilization nĩ akĩtwo mobilization nene mũno and I must applaud two people andũ arĩa mahotire kũmobilize ũngĩnjũria tuo ĩyo yothe. Wa mbere nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri. Mwangi wa Kĩũnjũri akĩte mobilization yarĩ kari mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ndoni akĩte mobilization yarĩ kari mũno no wa Matangi. Wa Matangi nake akĩte mobilization yarĩ kari mũno. Maina njekeha mobilization nĩ cio andũ arĩa ũratambũra. Maina ndũraiga andũ arĩa rĩu meyumĩrĩte andũ arĩa marĩ front line-inĩ. Maina njeka kĩrĩ oro kuo no rĩu akĩrĩ rungu tondũ nĩ agĩkanaga ũhoro ũcio. No nĩ kwenda kwamba kwĩrwo andũ ũndũ ũmwe. President nĩ okire na akĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ mũno na njambe njoke thutha hanini njuge nderire andũ a Mount Kenya tour ya president ndĩarĩ ya Mount Kenya ĩyo yokire Mount Kenya yarĩ ya kĩndũ gĩtagwo perception. Endaga kuonia bũrũri ũyũ ũngĩ wothe inyuĩ mugaga ndikoragwo na kĩrĩma ĩgĩkĩ nĩ ndĩ nakĩo koguo gũtirĩ ona project icio yothe tũraheo nĩ kakara ona maũndũ maya mothe nĩ kakara ona andũ aya othe gũcokanĩrĩrio macokanĩrĩrio nĩgetha tuonie bũrũri ũyũ ũngĩ atĩ nĩ enda kĩrĩma nĩ twanyitana. That is point number 1. Number 2 andũ aitũ mathikĩrĩrie wega biũ he kĩndũ twĩtaga the budget making process bũrũri ũyũ na budget making process nĩyo informaga development agendas na project iria ciothe cigwĩkwo. President eranĩire thĩinĩ wa kĩrĩma athiũrũka guothe ũngĩtarĩria mbeca iria eranĩire na project iria eranĩire nĩ cia bũrũri wĩ mũgima cia mĩaka 5 cia development ati mbeca iria president eranĩire kĩrĩma-inĩ na project iria eranĩire egwĩka mbeca icio ciothe ũngĩturanĩra nĩ cia gwĩka development bũrũri mũgima mĩaka 5. Ũguo nĩguo gĩtũmaga ngwĩra president atukua tũtarĩ andũ ogĩ. What am I trying to tell you? Project practice ĩrĩa njega mũno ya development ĩkoragwo 30% against 70%. Ithe tugaga 70% recurrent 30% development. In fact gatheti ĩrĩa kwa nĩrathikĩrĩirie Badi araigaga kana kũrairwo atĩ budget ĩno tũrabanga gwĩka mbeca cia development gũkorwo cikĩrwo around 670 or 75 million or thereabout. Koguo nĩ kuga kĩndũ milioni 700 icio nĩ cigũkorwo cia development. Billion 700 sorry not million billion 750 no 690 700 billion nĩcio tũgũkorwo tũgĩtũmĩra in development. Ũngĩrora mbeca iria president eranĩire gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩo gĩgika tũkĩrĩte tiririoni na tũgakũrana kũu. In fact nĩ ndirikana ta Gĩthũngũri igire mũtũraga mũragi ũhoro wa barabara cia mau niĩ ũyũ ndoka nacio ndoka na bilioni 3 na nuthu. Mbeca itikuagwo nĩ president na ndakorwo na mbia tiga icio amũheire. Mbeca cia budget cia development ciĩkĩragwo budget-inĩ no njĩkorwo MP wanyu kana mũtirĩ mwatigĩrĩra mbeca icio nĩ ciĩkĩrwo budget-inĩ mũndũ atigũkwĩra he ũndũ kĩndũ maraka twanyita gũtirĩ oikorwo na kwĩrĩ supplementary budget ndĩrekirwo
tukionaga ithuothe tutinona mbeca cia gwaka barabara icio ire turokire turona igwakwo budget ino ngiroka do you know the most ironious thing yari riri at president ekirima akiuga horo wa maundu maria egwika badi ari Nairobi akiuga bururi nduri bia nitwanyitana badi ari na mucemanio na guoko akiuga bururi acio kindu kiria kiramugia muno ni roni rwito rwe due kindu October ine na kou na ni ararigora rukurihika twina thina wa nginya kuriha marodi mau na tutire na mbeca cia development na ke president akona ni kuga kwirarera andu maundu maria gwika na mbia nacio nyingi ndikamba dia kiugaga bururi nduri na mbia tondu ni ciathiete na president wa Mount Kenya egoro ni na ukona Nairobi watigirwo gutari but what I'm trying to tell you atiriri ni kuhenio twokire tukihenio na development ici ciothe mweriro mutigetekire andu mutigetere tundu munendio gwika actually he mundu andika atiriri wahome haha online aiga ndika nuyu thaya kwanyu matinga maria matigirwo na ma contractor watigirwo akiambia gwaka thoko na yathire ndo ego benye uguo haya odoge president okite gwika president ndio okite kunina andu hari andu deliberately oka kunina tondu president yari eraizire mistake iria nene muno ekite thiini wa siasa ni kuvuta mundu gwitwo Gachagua na akimenya andu aria mamuhenirie muno ni andu ta Kimani wa Icung'wa na wa Muratha nao akimenya riu time yanyu ya kumu expose na kumunina is now okorwo na president urathekaga ayo andu aya makiugiririo in fact andu ta Kimani wa Icung'wa makoretwo manogetie president but ndamenyaga haria ndari amenya wega biu angimariraha so amabangire uria guka riu nigetha makarange tondu riu Icung'wa gutiri ndu angira president thaici tondu njikumwira wina usawishi na kwanyu nduri ndibanyita riu na gutumwo ndangitumwo tondu uratumwo na andu matirakwenda oiga thabari no nae tuguta to kumakaranga ndiragura marai maguta nguraga atiri Ruto is a political genius njambu thabari no irokite intentionally au karanga andu angi riu kuwehere wete wambie kumenya ati Kimani wa Icung'wa ni araihiriria metha-ini ya irio andu ayo the Mount Kenya metua master ya Sisiri kwanja ithu tuetia wa UDA riu weterero ucio no gukarangwo Kimani nake no gukarangwo tondu if you cannot deliver kuria umite na uko ndurendeka nai na president ri kwira wega ni ndwari wendi wakwa ni andu it's nothing personal no political is nothing personal ni andu marakuregi koguo president yoka ku expose Kimani na andu na Sisiri na cia giothe nigetha tondu ni akoretwo abangite na ni amenyaga wega biu andu ra mamu convince na makimwira Gachagua ni athina gutire kundu guthie ni oi na ndoyo ri akimarekia akimarehe rugio iguru na riu ni akarange ni monete nganga ibute tore de wira waiga eteire gwikarangwo riu ore ni akarange acio ni fry ni wanyita riu weterere kuona riu magiteo okay ndetone nyingire gukuya mbeke tombe tuhe andu aria ketoni gwika mana tutana kinya gwika mana getha tulikie na mheshimiwa Joshua Ndetwero Kenyambe ndithie oro hanini na nä tå gå cokereria thiä na mbere na gå twä kä ria ndå mä rä ri namba-inä ya 20014 hau nä ho å gå twä kä ria ndå mä rä ri yaku tä gacä rithia ndå gå itå ona må no makä na rä u no twamå kä re wega kä ama kä mamä rå 106.7 FM må tambo å kä menyithio nä bengi ya KCB nĩyo sponsors anene a WRC Rally 2025 rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na Broti mwena wa Vipingo wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings ũdeposit ngiri 5 ũcoke ũsavage ngiri 500 o mweri nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ ngiri 50 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025 hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre. KCB Bank, for people for better. Gatũthiĩ gwĩ Gĩkama wa Mwaũra nake tũikĩrie ndeto ĩno Kabiru kũringana ũrĩa aramĩona. Wa mbere gatonye he ũndũ ndaugĩte ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma atĩ nĩ hinya wone gũkĩrwo no nĩ ũkona he andũ makaugĩrĩrio na nĩ ndakĩmerĩte kwahoteka tũtikaugĩrĩrio ũyũ ũragĩtũrehera indo mũgeni nĩ rũĩ na nĩwe ũkaga na indo no ndarora maũndũ mamwe wa mbere nĩ ndamũkĩra riboti atĩ harĩa interchange ya Gĩtarũ nĩ hararĩ hathiĩ na mbere na wĩra no ngari icio nĩ thiu ndũĩ nĩ wongeragĩra hau
no gwire for sure he kawira karambiriirie hau itacheje ya gitaru na thaa icio atire riu niguo mutongoria wa bururi oke ri ni haranjiriirie wira na ke inspector hakiro ona chirichiro ariho no riu kwa ihinda riri hatire ngari one mwe ya wira ngiari uhoro wa ngari rari uhoro wa matinga na indo iria ciothe cigikoragwo no korio ni ciingira thaa ici rucini hatiuma na iratirari yes in fact ndatumirwo mbica kwirwo ona hau ni cithengete gatonye nyanjiririe na kuga mutongoria wa bururi ni araachivire undu wa mbere ndanakorwo na uhoro wa kugiririo koguo perception yake kana kiundu kiria arenda gwa achieve Mount Kenya no akorwo achivite wakeri ni uge mundu ugwitwo mheshimiwa maitho ma bururi mukono kuga atiriri hari andu makarangwo no ni kuri andu meyaka na undu ucio no ri kumeyaka kuria githunguri he kindu giokire riri kumi bila break kumi bila break ire rario githunguri tia national ne a county riu ukirwo kumi bila break ri eciragia ne yake no ne ya wira uri urarutwo no wa matangi koguo iyo yari kumi bila break ne wega andu mamenye hau ti ati githunguri kana Kiambu yaugire kumi bila break ya president kumi bila break yari ya mundu ugwitwo wa matangi kana governor wa kou koguo ni wega kumenya uguo njoke na uramenya na ki yari ya governor kai kumi bila break ya governor ko hana atia kumi bila break ya governor ri ni campaign ikoretwo kou ni kumana na maundu maria akoretwo agicera sub county ni kamurugwetwo ni kaundu gakoretwo gagithie na mbere Kiambu gatianjiriirie muthenya ucio no riu mutongoria wa bururi akoire tari worerwo ni aikari a githunguri tugathengio muno namba 3 na ni undu wa bata muno ndirenda gutaririo wega tiga ndirona he kindu gikinyaniirie ikero cia mutongoria wa bururi tiga nyumba maybe na ndionire aruguria nyumba cia waki no thoko ciothe ciagirirwo governor no akorwo ho tucoke tuthie kuria Tharaka athire Kinya University thiini kuruguria hostel wanyita koguo ndirona gikiro gia tafarira araruguririe ya kirathi giake stage ya gukorwo ati mutongoria wa bururi oka kuruguria kirathi kana hostel hau ni haraga kuria Tharaka nithi guku kungiathie kuruguria ki ta wiyurie athiururuka aruguria ki ni gutwirira bara no ni anjiriirie gwakwo koguo gutire bara aruguria na ni wega andu mamenye uguo gutire bara araruguririe na guku gwitu nyamu iria araruguririe nyingi ni waki wa thoko undu uria ni devolved wagirirwo ni Kang'ata wa matangi Kahiga wa kuria Nyeri na kuria kungi nio magiu ni gukorwo magitongoria koguo ithu tutinareherwo kiundu kinene ta kiria giatwarirwo andu a Western ati ni mari na bilioni mehererio 10 na kindu ithu tungitara wega hatire kindu kinene twaguneka nakio tondu turerirwo atiriri ni muthuri uyu ugwitwo Gachagua mheshimiwa iri gathi mbeca ici cia gwaka thoko ri no ici turaruta cia manyumba koguo haria ha exchequer ri mbeca iria cia development apart from ici turaruta aria andike na aria makihota kuruta house level ndirona he kindu aturehera tondu ni manyumba na kindu gigwitwo thoko na cirahuthira mbeca icio haya gwiciria tukuthie mohoro-ini ma thaa 3 ngiuka tuthie hariwe mheshimiwa Joshua na tukiaria horo wa thavari mheshimiwa Joshua no gwenda unyitithanie na kaundu gaka woni waku ni uriku kirima ni kironeka riu ni gikuororo wa thutha wa icera riri ni gicoku kaundu kanini ta kau kirathi kiu cio mundu gwitwo kama aragweta hai atumia ira macokanire hau makimuinira mbeca iria maheirwo ni njiganu gwaka irathi ta ici 3 no mahigura kimwe no dokuonania mbeca ira tutumagira mbeca urutu ta bururi ega tutithie ni tugucoka ndagika oro imwe no ni mitambo ya Kameme FM. With StarTime Solar Home Solution, we offer a complete home and commercial energy saving system that includes solar panels with 15-year warranty, lithium battery with 10 years warranty, and an inverter with 5 years warranty. StarTime Solar Home Solution is efficient, reliable, and safe to power essential appliances, complete home lighting, refrigerator
refrigerators, air conditioners, washing machines, microwaves, iron box, instant shower, and entertainment devices, television, computers, Wi-Fi, and so much more. Say yes to reduced electricity bills and call us today on 0719 077 777 and get started on your green energy journey today. StarTime Solar. Power your life. Haya nitugucokereria thiini wa baratha ndirenda gukwira horo wa kambuni itagwo Betika na kambuni ino ni ya guku bururi-ini. Kambuni ino ni ikoretwo na wira ikoretwo ikiruta wira wa kuhungura icagi-ini gwetha iheo cia maundu megie mathako, especially ni makoretwo mekirire muno maundu megie mithako ya football na rugby. Ni hindi marĩkĩtie gwĩka regionals, nĩ makoretwo na region 7 na gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩtagwo Mountain Region. Nĩ mathiĩte kũndũ gũkũ guothe kwa regions mageka final, rĩu metereire gũkorwo magĩkithia national final. Nĩ kuga national finals timu itũ ya Mountain Region nĩ ĩgathiĩ gũcemania na timu ya Coast, ĩcemanie na timu ya Western Mũhiano, ĩcemanie na timu ya Nyanza, nĩgetha macoke maethe national champion. Gĩũka nĩ gũtarĩria maũndũ macio mothe. No venue kwa hida rĩrĩ tũtiramenya wega harĩa ĩrĩkorwo ĩno ya national finals, twamenya tũgũkũmenyithia na no wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa bingwafest.com nĩgetha maũndũ maya mothe ũgĩtarĩrio. Oho ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ kũrĩa gwa KCB ũhingũre account ĩtagwo Gold Savings Account. Gold Savings Account nĩ account ya gũgũteithĩrĩria we gũkinyanĩria matanya maku, na no wambĩrĩrie kũiga tũbeca tũnini ota kwambĩrĩria ciringi 2,500. No gĩkaga ũguo no ko wĩ mũhotani tondũ nĩ maraneana broti kũrĩa mwena wa Vipingo manyitanĩire na kambuni ĩtagwo Centum. Oho nĩ kũrĩ andũ marahingũra account ĩno na mahota gũkorwo makĩgwĩra wega tondũ nĩ megũkorwo makĩheana iheo cia thigũkũ ya Easter. Ũhingũrĩte account gwa KCB ũgacoka gũtuĩka atĩ we nĩwe wanengererio kabũri ga gwĩkenania na famĩlĩ yaku. Ingĩra rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ nawe rwa bengi ĩno ya KCB ũmorie ndeto ĩno ya kũhingũra account ĩtagwo Gold Savings Account. Aganire gukinya marakinya tara kenyone one mutu uri kwaruga naguo mutu tukiaga haha wa masi one mutu enderio weka ni brain ya ng'ombe ino atakire ngima ino nyamu njongi u niki ngima yakwa eka Stacy ugitengerire nduka wetie mutu wa Spencer naguo ni uriku Spencer ni mutu very premium uraruta ngima very sweet na ngima thaka tamakani uhitagia Stacy rukurie ri ngima ino bebitino ari madangiria Bishop JJ no ari dangiria na tone gukore marenda guka guku ri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngima gakamwo arabu ucoke ugire mutu wa Spencer atike auga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa ni undu wohoro makiria cemania na Baby Tops muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithia maingi megie Spencer. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that as they told me that I'm fighting the government. All the procurement in this government is done by William Ruto. Kwamukira president thĩinĩ wa gĩthũngũri ti kwatũgũrania andũ a gĩthũngũri nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna ũtongoria. Na nĩ ngwaria ma ndenda kũmenwo president yoka gĩthũngũri aiga enda gwaka bara aranengera mũndũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ nĩgetha manjie kũrũa na ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Mũthaitha kabothi ũrĩmie andũ oheo ciringi 1,000 oheo ciringi 50 ũthiĩ ũkaugĩrĩrie mũteti ũrĩa ũngĩ. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ikundi kia Elga kwenda gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene wa mũrani-inĩ wa IBC na thirikari ya Kajiado kũrutĩra mũkana ene manyũmba arĩa maronereria sewage barabara-inĩ. Kuma Gĩtoiga gũthiĩ Njĩgari nginya Kagonye nĩ wodi-inĩ ya Mahiga gĩcigo-inĩ mbunge kia Othaya kũrĩa ũratũnyitĩra ngengecũa-inĩ cia 92.3 FM. Nĩ mohoro ma thaa 3 kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Cira. O rĩrĩ kwĩrĩkanĩte kũrĩ na kĩriga kĩa marĩtwa mathinĩkĩrĩtwo harĩ marĩtwa marĩa marathũrimwo gũtuĩka makamishina a kamĩtĩ ya ithurano IBC rĩtana rĩa wĩigĩrĩrĩki ũkinyanĩria-inĩ wa kũgĩa na makamishina erũ nĩ rĩthiĩte na mbere gũthinĩkĩrĩrio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa mawatho ma ithurano kia Elga nĩwe Felix Odhiambo
oreti areme kwa muro gutungata kamiti-ini yo gukahanyukania na maundu maria makwamite marene hamwe na ithurano nini na umuriki weru wa mihaka. Now, we have pending by-elections that have been in place for the last over 1.5 years or so. And so you can imagine the injustices that the constituents in these areas have suffered. But most fundamentally, Kenya missed the second delimitation of constituency boundaries review process. The first constituency review process was completed in early 2013, and in accordance with the Article 89 of the Constitution, the second review, as we call it, was expected to be completed by March of 2024. Oho gikundi giki kiugite niguo bururi kuhota gukinyaniria mehariria mega hari bata kwaga gukoragwo na bara gatagati ka makamishna IBC na maafitha aurugamiriri wa mihango ya o muthenya. But the problem has always been when the commissioners come, completely new people, the first order of business is to upset the status quo and stamp the authority, and that has usually caused friction, which explains why, if you look at the organizational design of IEBC as it is, there is always friction between the commission and the secretariat. Gikundi kiu kia Luga kiheanite uhoro uyu gikiaraniria na nyumba imwe ya mohoro guku bururi-ini. Thirikari ya Kajiado nirutire mukana na nyumba cia gukomborithia aria makoretwo makirekereria giko gia sewage barabara-ini na kuiga muingi ugwati-ini wa kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na giko ta uria mwandiki witu Kelvin Kimarora atariria. Kurumirira kurekereria gwa giko gia sewage mitaro-ini na makiria kuma nyumba-ini cia gukomborithia riu thirikari ya kaunti ya Kajiado yugite aria makoretwo magitabanio ciiko ici ni mekung'ethanirwo nao kiwatho. Minister Hamilton Parseina akiuria muingi kuhura riboti ya aria othe mararekereria giko giki niguo makorwo magitacukirio makinya marumu ma kiwatho. Kimpata yeyote anafanya hivyo which is against the laws of the county ya Plupa, tutahakikisha kwamba tumemshika, tumeprosecute na tunaweza hata kumnyima license, na kama kuna license tuta revoke. Kwa hivyo ningeomba raia wako na wema kwamba wakiona mtu ambaye anaachilia sewerage kwa neighborhood wa report kwa county, tuko na county officers ndio tuweze kufuata cases kama hizo. Muikarĩri wa bodi ya muthubari wa Kitegera Julius Olentaya akiuga uyu ni thina ukoretwo wehereire makiria tauni-ini ino na kuria muingi uri ugwati-ini wa kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Moja ni wale wenye manyumba kuachilia uchafu uingie kwa mitaro, ifanye hiyo tauni yetu inuke na ifanye uchafu katika mitaro zote. Wanaachilia ugonjwa utokea hapo. Hata saa ingine kolera, hata saa ingine magonjwa ya tumbo, yote utokea na hiyo uchafu mnapeleka katika mitaro. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka muingi kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaro. Arutwo a university na college cia muingi aria mareheanaga ndeto itari nginyaniru cimegie mutambo-ini wa marehi ma bithi marikoraga magathikitwo gikiro-ini kiria gitagireire. Murugamiriri munene wa HELB bururi-ini Geoffrey Munari oriti arutwo gukoragwo mehugite muno maundu maria marayuria niguo makamukira uteithio uria wagireire kuma kuri thirikari. Ukiri uguo Munari arakuithia murigo arutwo hari kwandikithia ndeto itagireire gukorwo ari gitumi kinene kiao kugathikwo gikiro-ini kia marehi maria matamagireire. Ona kuri uguo ruhonge ruu ni ruheanite mweke wa arutwo kurunga ndeta ciao mutambo-ini ucio. Most of the time, because of many challenges, you find students who go and give the application forms to a cyber cafe because maybe they don't have the time and then allow these people to apply for them. Then, because you are not there, the data that is been given is not the correct data. And when the results come out, you are not satisfied. So we have given them another chance to be able to review and give us the correct data so that you can be able to analyze the applications and place them where they are meant to be. Maafitha ruhonge rwa ugitiri oro ndumwe na aria matungataga ruhonge rwa uthami aria mekunyitikana na ngukumio ni megutigithio wira. Minister wa ugitiri wa bururi Kipchumba Murkomen naugite ni mamukirite ndeto cia kwihokeka ciigie ngukumio cia amwe ya maafitha acio
iria rĩu iratuĩrio nĩguo makinya matacũkio. Augĩte ngukumio cia mũthemba ũyũ nĩcio icũngagĩrĩria kũingĩrio kwa indo cia ngungo mĩhaka-inĩ. There are some officers tushapata reports zao, including by immigration department, and it is through those reports that we now start certain investigations. And if we find you culpable, unakwenda ibani. Tunasikia watu wengine wanasema nimeonewa, hakuna mtu anakuonea. We need to make sure that we become faithful in the service we serve. And corruption must be dealt with. We must confront the disease called corruption. Na inatuharibia jina. Imeharibia jina idara ya polisi, imeharibia jina watu wetu wa administration, imeharibia jina the entire government. Na muthia harĩ bata mũnene wa kũmũrĩkwo kwa naihenya kwa barabara iria ithũkĩte nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara. Abithaa wa mĩbango rũhonge-inĩ rwa NTSA Samuel Musumba augĩte thengia matereba amwe kwaga kĩharĩro, gĩkĩro o hamwe na gũthũkanga kwa barabara imwe ro ũndũ ũmwe na moritũ ma ũgarũrũku wa rĩera nĩ thĩna ũngĩ ũcangagĩra mĩtino ĩno. You also look at the vehicle issues, the road issues, the environment generally. So these are the factors that actually are adding up to these challenges. Look at the issues we had at Nithi. Nithi, it's an infrastructure issue. You look at the meandering, of that space. Really, hata ukiwa driver mzoevu wa aina gani, that is a tricky road. There's no way you can do your tricks and get it right there. You just have to be careful. You just have to slow down. So we are talking about, yes, behavior, but how are we relating with the other things? Muthia mohoro ma thaa ithatũ mukira mohoro mangĩ ikĩgera thaa inya njĩtagwo Njogu wa Cira. Oma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahuka. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi. Mutheki Ngeiwa wa Toria. Kabisa. Arahuka katambe negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti ino inatokana na igate tokana. Mekwekwe. Don't miss out. Oh yes, nĩtwacokereria thĩinĩ wa baratha na gũteanga mahinda. Tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Joshua, no ririkane kũhihinya *462# o rĩngĩ ũhihinye *462#. Cagũra box yaku harĩ box ici ithathatũ. Hena box ĩna ngiri igana rĩmwe, ĩngĩ ĩna ngiri igana rĩmwe, na ũririkane harĩ ona bonathi kũrĩ andũ 10 *462#. Mheshimiwa Joshua. Thank you my brother. Na ũhoro wa icera rĩa president. Wa mbere njuge atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mũtongoria mũthure akĩhana ta kuga atĩ itũra no nginya rĩcererwo nĩ president nĩgetha rĩgĩe na ũthii wa na mbere. Na tũririkane president to kinya oke itũra-inĩ nĩgetha itũra rĩkũre. Tondũ nĩ ta gũkiuga atĩ itũra rĩrĩa president atakũhota gũthiĩ rĩtigakĩona maendeleo. Na itakwenda gũcokerera hecimwe makugĩte ũhoro wa budget ũkoragwo bunge na kwĩna thirikari departments ya thirikari iraruta wĩra na president ndokana cia atĩ cikuĩte atĩ oka nacio. Na president angĩrwara rĩ, tondũ no akĩrwara rĩ, akorwo ndakuma gĩtanda-inĩ nĩ bed ridden rĩ, ũrenda kuwa bũrũri-inĩ kũrũgama gũtirĩ maendeleo magĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Tũririkane Mwai wa Kĩbakĩ atũheire gĩthomo gĩa tũhũ mũrwaru actually the State House tondũ akoretwo apicwo ena mũtino wa barabara. So that narrative ya tongoria itũ kũhenia Wanjiku atĩ twamũkĩre president nĩgetha tũkie na ũthii wa na mbere, macio nĩ maheni ma mbere. Ona tongereire ndikĩũka no kĩbundithio mabundithĩtio nĩ president gũkĩhenanagia tondũ magĩcera nake marona kata maragwatio maheni tondũ kũhenia Wanjiku atĩ no nginya umĩre nĩgetha wone maendeleo. Ũcio nĩ ũhoro twagĩrĩirwo kũmithia. Namba 2 kĩeha gĩakwa kĩrarĩ atĩ ũngĩririkana hĩndĩ ya wathani wa Moi na hĩndĩ ĩyo andũ ta aingĩ ta ithuĩ nĩrĩo twakĩrĩ thukuru kũrĩa primary, Moi angĩatuire gũcera itũra twaumĩrithagio kĩroko, thukuru ciothe ikahingwo, matũra mothe makahingwo, mũkaumĩra barabara-inĩ ya rami ĩrĩa ĩragerera, mũtinde kũu mũkĩhũra mahĩ mũkuĩte njogo kuma kĩroko kinya hwainĩ. Na nĩngĩririkana ta rĩu handũ harĩa haitũ hetagwo haka mama nĩ tũrĩ twaumĩrithio ho thaa 2 twĩ barabara na president Moi acokire kũhĩtũkĩra itũra rĩu mathaa ma thaa 10. Ngaigua kĩeha ati andũ arĩa maumĩrithagio makahũrĩre Moi rũhĩ hwainĩ hĩndĩ ĩyo marĩ anini
na macoka makaheo karia karia kale kanyayo agacoka akauga ati ni atiga tubeza tunini arutwo makigurerwo soda na athuri makinywe soda. Generation iyo niyo President William Ruto aroka kumirithia barabara mamuhurire mahe nigetha mahe ngiri. Ngaigua kieha ati no uturie mundu gathiururini athiurukaga nigetha riria woko kamwitira ngiri akaumira gukuhurira ruhi. Uturie mundu na thina ati nigetha woka akaumira nigetha muhe ngiri ni horo wina kia kinene muno. Tucoke tuyuria atiriri ni maundu mariku maragumira Wanjiku wa bururi wa Kenya na uhoro wa na muikari wa kirima. Challenge imwe kuretwo ihoro wa SHA uhoro wa gima wa mwiri. Ni turonire president acerete thibitari ona imwe agagithi thibitari akaria na murwaru urathondekwa akimuria kana SHA ni guteithĩtie. Tutinamuona. Ni turonire president athiete ithei-ini cia kahua kana ithei-ini cia macani korora kana wonjorithia kana urimi murimi ni agite na mbeca muhuko. Tutinamuona. Turamuonire akiruguria irathi na warora kinya workmanship irathi icio gwĩcia ni ageirwo acere kiharo amenye ati irathi ni twambirie gwikira tairo tutiikira red oxide araruguria kirathi kina poor finishing kina niro kirathi kina niro nikio kurugurio ni president. In fact ona muthuri wa itora no aconokia kiruguria kirathi imwe ire ironekire kirugurio ni president. No njitikirie njugi atiriri Israel rurari extremely expensive na leo going forward mundu wothe wina thirito ya president mbere yokite macinani kwariria andu weta andu ukamenya no kinyo makuira kanyamu iyo ni standard mure igeire ati riu goka ground besides goka kumageithia ugakwa kuite kanyamu. No njitikirie ndikie nyithania huna kuga atiriri ungirora kura president arathiaga ni enda gucera muno kuria kwina gukuhiriirie thukuru polytechnic university. Ungijuria gitumi kimwe ni ati arutwo ungimahe kamutu na 200 mena value muno ya murutwo ni agoka arungame hau na arutwo no moke tu kuona mundu uyu ugitagwo Kasongo makimwona tondu no agikorwa ri tourist attraction no magumire kumuona ukona ni arageragia guthi mathukuru-ini muno nigetha arutwo merehe crowd simobilizewo na ni marasturainaga muno. Tariu oro wakihana muikari wa haria Murang'a oi wa haria Maragwa haria athire kuruguria affordable housing haria Makuyu kagoto na mahiga maitagwo kiroko. In fact ndio kana contractors yali ho maitagwo kiroko ni wa hatagwo haha Makuyu ati maitagwo rocini rou mugondo uria ithetikio gekire kirugurio mugondo uria atwarirwo ati worimi ati ni worimi. In fact ni giconoko. No njutikirie njugi atiriri ni turathikiriirie former deputy president actually go ka hauto ndendo kunyitania o handu hanini akiuga atiriri ati thirikari ino ya President William Ruto ni ta business enterprise we maundu mariekaga mothe ni aroraga kiria kiho. Ungirora maundu marokire kuruguria mathoko ma nyumba icio ikwambiriria waki ni kuria cuma ciendagio ni kuria thitima ciendagio na twathikiria turaigua ati ni anyitarire na endia amwe anene ohoro wa thimiti ohoro wa cuma. So ni no niko kuga ati president arokite gwethera product ciake thoko ni cia arokite gwethera arokite wonjoria na nyitithania na kuga atiriri tondu ni ariguria thoko ri kwina product cia kwendia thoko icio wageirwo wambe empower andu makona products nigetha urugurie thoko ciari tondu wakihingura thoko ri ni sawa ni wahingura thoko ya ngorofa 5 ni wambiriria waki we ni wendia cuma ni wendia mabati ni wendia thimiti marakiho fertilizer ya raithi mwe cimo ciari ri fertilizer arathio turaigure turaheo tuhukuma China agoka akameri package tukenderio. You see tutiageirwo gutueta turatura bururi ungi na ni tuwe wega ati Raila wa Odinga at that point twa goka fertilizer ya raithi Raila ni augire fertilizer tu ni kuhetwo ni kuri package ora package na akiugiririo riu miario ria Raila aritie then irekirwo uira ni uria Rigathi wa Gachagua arauga na uria kwanikite. No njitikirie ndikiria andu gikama slogan ahuthira na ndi na thina governor wa Kiambu akihuthira slogan iyo ino irerwo kumi bila break. No njitikirie njugi atiriri we no igire ngari itari break mundu uri urakwira uigire ngari arakwira uriri ndi na break ni arakwira ukawigire iyo rari horo wayo ri ni kumi bila breaks he utingano wa kumi bila breaks na kumi bila break no bila breaks ri gatonye yako kera esi gatonye tabotie gutariria Wanjiku tabotie kuhana ta confuse Wanjiku tondu point ire ho maenda gutua atiriri ati miaka eno irathie nyitanite tutirakinya break ni miaka 10 nyitanite ni toria igua gukiro ni musifi
nyamu ĩno ĩtarĩ na break atutwara kũ nĩkĩo katiba yaugire atĩrĩrĩ after mĩaka 5 tukamba tugakinya break tukamanga kĩgeranio na no ndĩkie na ndũkĩria mũndũ slogan yake tondũ rĩgũrĩkana ona Mwai wa Kibaki oigaga kazi endelee no Mwai wa Kibaki rĩ arĩ na wĩra ũrĩa twaugaga uendelee ĩno rerwo nĩ bila break going to where ucoke ndĩkie na kũria ũnjũria atĩrĩrĩ kĩrĩma nĩ gĩthiũ from where I sit ona president yathiũrũrũka kĩrĩma araumire kũu oĩ kĩrĩma gĩathire tene kogo tuwe mũthamaki wa kĩrĩma no ndũĩ mũndũ no arote ndũĩ gũkũringana no bwana gatonye na second ĩmwe tu na nĩkĩo niĩ ngwĩciria president arĩkia icera rĩake kĩrĩma acoka Nairobi nĩkĩo tũrona marĩtwa makĩenda gũkungio thĩinĩ wa andũ arĩa maretwo interview ya IBC commissioners tondũ ũngĩthoma marĩtwa macio marerwo marakungio marĩtwa matandatũ ũthome nĩ ũkũmenya kũrĩa andũ acio maumĩte na no nyende kũririkania president atĩ rĩu ti mĩaka ĩyo ya tene nĩ twagĩire na katiba njerũ na gĩthurano gĩa Kenya ndũngĩiya na angĩkorwo nĩ wathiũrũrũkire kĩrĩma ũrona andũ aku nĩ makwehereire tiga gũkungia marĩtwa na ngungio na nĩ tũramathoma tũkamenya kũrĩa maumĩte me mothe matandatũ tiga gũhana to gũka gũkungia ngungia atĩ rĩu nĩgetha kura ciaku ũkageria kũhana to kũiya kura tũkũririkania atĩ 2027 o tũragũkoretwo gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩthurano gĩthiragĩra harĩa polling center na rita rĩrĩ tukaumira tuikie kura tukahura mbica tukarekodi uici wothe ndukahotekeka kama yo ndwenda kuga nigetha tuke harĩ wakiri ihinda rĩa maciaro ma icera rĩa mũtongoria wa bũrũri tũngĩ rĩhe ihinda nĩ rĩgũtwĩra na mũtongoria wa bũrũri rĩ kumwe nĩ aronire haiya kaingĩũka ingĩiyũkio koguo he tũmaũndũ tũngĩkĩrwo nĩguo tuonanie kati twĩ hamwe no ihinda nĩrĩo rĩgũtwĩra koguo for now tũtingĩmenya for now nĩ gũtwĩra kana no ũrĩa amenyerete ĩkwĩrĩra andũ na maũndũ makakorwo ti mekĩku kana akorwo nĩ aronire atĩrĩrĩ anga ingĩcoka gũkũ na tũtabarĩra rĩ anga no iyũkio no mũgĩkũyũ ũrĩa njũĩ na ũrĩa ngoretwo ngĩrorera haha na ngĩthikĩrĩria rĩ nĩ aramenya mwena wake nĩ ũrĩkũ na kĩndũ kĩrĩa kĩrangenirie mũno na mũgĩkũyũ rĩ ndũngiuga nĩ waku Kamaro iga thabarĩ ĩno ihana ũrĩa twĩtagĩra ng'ombe ndume ũrĩmenya kana ng'ombe yaku ũrĩmenya ng'ombe yaku ũrĩa gũikaire thutha wa gũikaranga wakiri ũndũ kwenda kũgweta no agĩkoti no ndenda kũgeta ngwenda bwana gatonye wakiri atana gweta nĩ wagweta atĩ nĩ ta ũrĩa ũheaga ng'ombe ndume kana mbegũ gũgeterera ndũngĩmenya hwaĩ-inĩ ũcio ingĩkweagarĩirie maita 10 ũngĩko ũgĩka gweterera kĩndũ hatarĩ ũgeterera 10 na kamwe ndakuga atĩrĩ just 1 minute ngugaga atĩrĩrĩ generation iria twĩ nacio rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ njũgĩ mũno kana nĩ mataũni-inĩ kana nĩ icagi-inĩ kũrĩa gwitũ mwena wa Othaya andũ arĩa marĩ kuo nĩ matigire kũheneka angĩkorwo we ũtũire wetereire kũheneka ĩkoragwo atĩ we nĩ arĩa meragwo atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aroka atĩ nĩ aratũrehera angĩkorwo ũtũire o hau wĩ thutha mũno tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mathire na mbere nakũu andũ othe nĩ mamenyaga president oka itũra-inĩ rĩrĩ aramwĩrĩra mĩnyonyo tondũ billion emwe president ikahũthĩra billion ĩmwe atiamwĩra haha nĩ ngũigĩrĩra tarĩu kamekugaga no ndiĩ no kugĩte atĩ ndagacoka gũtũma Kimani Ichung'wa rĩngĩ president gwitũ anĩrĩire akiuga atĩ nĩ egũtũma Ichung'wa na mirioni 2 oke ahe irabu cia mĩbira nĩ irabu ta mũgwanja which is very good nĩ tũreka harambĩ ya irabu icio nĩgetha cihote kũ-prosper no ũrĩa ngũpointĩra ngugaga nĩ atĩrĩrĩ president agĩũka kũmwĩrĩra kĩndũ gĩtakorwo budget-inĩ gũtirĩ handũ mũrathiĩ na kĩndũ twambĩrĩrie hau wakiri na tũĩ mĩario ĩno ĩkoretwo rĩu ĩkĩarĩrĩrio mũno mĩario ĩno ĩrarĩrĩirio nĩ deputy president wa gatene nĩ mĩario mĩrikĩru na mĩario mĩritũ nĩ nderorere interview na nderoragĩra kũmwe kanyitamana na ngundi tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ ũrĩa warĩ deputy president nĩ aroiga ithuĩ mũtongoria witũ na no ũkoragwo agĩteithĩrĩria itoi cia RSF maũndũ marĩa magwetirwo mũkome nake aroiga mũndũ warĩ gĩkĩro ta gĩkĩ he maũndũ atangiuga ona korwo nĩ mabũrũri mangĩ mũndũ ta ũcio no ohwo nĩ kwaria mĩario ĩno ũramĩiyũkirie atĩa na hihi nĩ ũkuona kaĩ president reke njuge atĩrĩrĩ Banato ndiathikĩrĩirie mĩario interview yothe no ndona mĩaki ĩrĩa yakirie mĩtandao-inĩ nenda-inĩ cia mohoro rĩ ngĩciria thikĩrĩrie na ngĩthikĩria party imwe na imwe but reke njuge atĩrĩrĩ mbere rĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ na ndĩmanyitĩrĩire nginya na Mũturi Rigathĩ wa Gachagua na Mũturi rĩ former speaker nĩ gũcokeria maracokeria William Ruto
tondu haro na kinyite yambiriria atiriri ngakwambiriria no naga uria mugaga iganja eno ndika mugaga ugu igatharia njata eno uguo niguo maranjiriria unya ngakwambiriria wanjokeria ni nguthiathia the next level the bigger you woya andu uria ndauga na hinya muno unjikie ngudi ndito nie nguguikia ndito muno kuri iyo to muturi ungiririkana Ruto no wambirie kuingirira muturi right from the onset akiuga atiriri I had an incompetent AG nikuga ati ndari na AG utamenyaga wira attorney general muturi akimenyana ni ngukuonia akimucokerera naho ni hori haro yambiririe riria mutongoria bururi anathire kuria mwena wa Sagana araingirira Gachagua muno na arauga maundu maingi muno gwicia Gachagua niho arehariririe na aramenya ona maria uroiga ni tukuonanira nawe hau na oguo kiuria kiuroria atiriri ati kana tariu Rigathi wa Gachagua tondu nioete oath akauga horo wa ni agutungatira thirikari na akuiga thiri ciothe cia thirikari ri issue iria koragwo ho ni atiriri ungimutwara igoti-ini umuthi ungimuthitanga ri uguo mukomenya no uthitangwo ri kindu kiria kia mbere angikora akiuga ni atiriri ita mutongoria ucio wa bururi okay akani uguo ndiroiga koguo yes koguo hatingikorwo ati awanwe akumucirithia ati no anyitwo twarithitio uguo atiragwo niguo niguo angikorwo and you see the oath area secrecy area iri hori ikoragwo ri secrecy ya maundu maria legal maundu maria illegal ona we thirikari no egatonya no agire no goko kimomburia na nikio twina mawatho maingi muno mago ku protect we agikorwo office ire uraruta thino wa thirikari ni raia no agire ni kuraiwo ndongikuga ati ni ndehitire ati ndikaubra thiri cia thirikari icio ti thiri ucio ni icio ri ku thiini yes koguo agikwa Gachagua uri arageria gutwira ni uhoro wa ici kana ungumani uthiaga na mbere ri ena right ya gutwira uguo no ndu ria ndirageria kumenya ni atiriri Gachagua ena maundu maingi muno na ira ndirakiririe uguo mwana gatonye ngiruta wira gwakwa nyumba ndireciria hihi mwathani niwe watumire Gachagua athie thirikari-ini na nowe wamurutire nigetha atondo ndoe maundu ma Ngai matithiaga uria ithe maundu ma Ngai mibango ya Ngai ndithiaga uria ukoragwo mugiciria mibango ya Ngai abanga maundu make muno niwe watwarire Gachagua thirikari-ini na agicoka akimuruta nigetha Gachagua oke atwire maundu atwire king'ang'i kuria ni kirwaru kuria rui na ithe tutire rui-ini ruu thiini ri we ni uramenya uria gwathia na mbere ku tondu maundu maria ni ndathikiriria uria Gachagua roiga ri ni mundu wina maundu maingi muno mena uma you see the truth maundu no kamenya atiriri uria roiga ri ona andu maroigaga ona agituhenia 95% 5% yo ena uma niyo njuru muno tondu iyo uma ucio ni muru muno ni kuonania gutire thirikari twinaguo koguo ngamenya atiriri Gachagua ni aguthi na mbere na gutwira ngamena muturi maundu maingi muno tondu nio maragitwira thirikari and it is very good ati turerwo ni andu mararutithanagia horo na thirikari ino nigetha riri andu ni maroiga ati William Ruto ni andu aria matitindaga makimind matimakaga uria muingi ureciria ona ngiuga ati horo wake he doesn't mind no ni tugukorwo ta bururi tukimenya kahinda kangi tugigathura atongoria aria tuguthura tugakorwo tukimenya turathura atongoria mena gitio na mena gikinyaniro kia aina fulani na andu turamenya aya ni andu tungimehokera tondu maundu macio mothe Rigathi ararikia gutwira ri ni maundu matagirwo ni uko bururi-ini toyo witu at this point in time tutiagirwo ni uko at the State House tamuturi araugire State House ni scene of crime ni kuga atiriri nonaga uria handu hena hegikawiki nae hahingagiririo uguo nigetha andu matikaingire hau hagiko investigation iyo ndio scene of crime ni kuga State House yakirwo ni kurigicirio na ndigiria cirigicagirwo ni borithi mambe meke investigation tondu riri ko ni gwikagwo deals deals ya mithemba yothe gugatuika State House yatwikire nikuo kurekirwo madeals kana ni kuma githini kia iguru kana ni nginya ite ici ingi ciri ku State House koguo maundu macio ni maundu maritu muno ni maundu twagirwo ni gukorwo tugiciria ta bururi na tugakorwo tukimenya uria tugutwarithia tareke goli wakiri maundu maya mamwe ni siasa loko which is okay tondu mamwe ni roko guku turi no maundu mamwe ni marahutia maundu ma ngwataniro cia bururi wa Kenya na mabũrũri maria mangi hindi iria wagweta bururi wa Slovakia hindi wagweta DRC hindi wagweta ati thirikari ya Kenya ne kuruhanetie na wonjoria na andu maneka maundu me magigita RSF how damaging very very damaging especially igikorwo ni kaundu karauma hari deputy president you see uria ithuĩ tũngĩoya Gachagua ati tuge araria ta mundu waikirio nja ya thirikari na araria ta mundu wi njari iri mundu ta hihi mundu wina matukuya mabũrũri maria mangi matioyaga ũguo
mabũrũri marĩa mangĩ na thirikari rĩngĩ na through the diplomatic channels citikomũnyita ũguo inyuĩ mũramũnyita. Even the media ndonaga ũrĩa gũkinya gũgatuĩka kwĩna propaganda ĩgiĩ kaũndũ kegiĩ the state house na presidency. Ũguo nĩguo mabũrũri marĩa mangĩ mambagĩrĩria kũnyita na magatuĩka very serious on what you are saying. Na makoragwo na representatives gũkũ. Koguo ti atĩ maikaire na kũu ũguo metereire maiguagĩre mĩtandao-inĩ na kũu nja. No. Makoragwo na representatives gũkũ, andũ mekaga research very deep gũkũ. Bũrũri wa America, bũrũri ma Europe, so many other countries makoragwo na representatives gũkũ. Andũ mahotaga kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa ũrerwo nĩ ma na magatuĩria mũno. Koguo maũndũ maya mothe marathiĩ makiumũkaga kuma a former deputy president nĩ maũndũ mena ũritũ mũno. Na taira ndĩronire president andĩkĩte harĩ mũndũ maracemanirie nake na arahana ta explain atĩ nĩ ambĩrĩria wonjoria gũkũ bũrũri nĩ egũkorwo akĩinvest gũkũ bũrũri-inĩ. Ũngĩrora mĩtandao-inĩ kũrarĩ na ta comments ta 2,000 ũguo andũ mathe makĩmũria atĩ ta twĩre haha nĩkĩ woya nĩgetha nyamũ karĩ kwaheo haha ũguo nĩgetha that kind of information nĩ kuonania atĩrĩrĩ any investor coming here arĩkoragwo arĩ ekũĩte mũno maũndũ megiĩ ũthirikari na kũrutania wĩra na thirikari. Theke tũkĩhere Mheshimiwa Ikonya. Thank you Gatonye. Na wa mbere itanamba gũcokia kĩũria kĩu ngũririkane macibu maitũ marĩa twagwetete ũhoro wamo nĩ marakĩonekire. Nĩ mahetwo rũtha kũrĩa mararĩ. Macibu maitũ nĩ marekere irio kĩtuge. Nĩ marekere irio. Tareka kwĩra ndũmbo Gatonye. Kũrĩa manyitĩtwo. Ndaririe ũhoro wa macibu mau na nĩ ũkũririkana I was very categorical. Andũ magĩsympathize na atĩ nĩ manyitwo na I pronounce myself. Nĩ mekũrekio. Ndaigĩte nĩ mekũrekio. No guoya wakwa ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩrĩrĩ Gatonye. Tondũ bũrũri ũyũ ũtĩrĩ ũtarekwo. Ũngĩririkana hingo ĩrĩa macibu mau matuĩkire nĩ mora. Hau no ho twatuĩkire president nake arũgamire akiuga ID nĩ ireheanagwo na restrictions nyingĩ cia ID nĩ cikweherio. Niĩ ndĩrahoya Ngai na no ũrĩa mũndũ akorwo na guoya ĩthĩ-inĩ wake matigakorwo macibu maitũ tũramatũmĩte Somali makarikuruti andũ maheo ibandĩ. No gwĩciria ngakorwo na guoya matigakorwo andũ acio tikũnyitwo manyitĩtwo mĩgwate maĩ na mabomu matũrĩte kuo maihũrĩtie andũ rĩu macoka mwena ũyũ gwĩciria makinya rĩ nĩ tũkwĩrwo process no gwĩciria ndĩreciria rĩu no ndaigua atĩ kũrĩa marekereirio matingĩhota kwamba gũka nĩ ũndũ wa mbura nĩ bũrũri tatwagũrũkire rĩu tũgũkire kwĩna mbura amba tũmĩtũ wena watũhuta topic-inĩ kenjoke harĩa rĩu tũkiuma hasa tũcoke horo wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua na mũndũ gwĩtwo JB Mũturi. Niĩ nĩnderoreire debate ĩyo yothe na yahandaga thriller. Ona movies ciĩtagwo thriller atĩ ndũngĩenda kwehera hau wenda kũigua ũguo ũngĩkwenda kuga yarĩ kĩndũ kĩarĩ very captivating na mostly jambe njĩre mũndũ ũgwĩtwo Murkomen hingo araiga atĩ mũndũ ta JB Mũturi nĩ abatiĩ gũkorwo akĩnyitwo nĩ aruta thiri cia gĩthirikari ka mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Ndĩmere atĩrĩrĩ ũngĩthikĩrĩria Gachagua akĩaria his choice of words mena mũndũ ũgwĩtwo JB Mũturi they are very careful. Matiraria ũhoro wa operations cia thirikari mararia ũhoro the person of the president. Mararia ũhoro wa Ruto mũndũ kĩũmbe the person of the president character yake na ngĩaria ũhoro wa character ya president ndĩ na guoya mũnene mũno na niĩ ndĩ mũndũ mwe njikaraga ngĩheraga tondũ mũndũ ũyũ nĩ twerĩtwo. Ũngĩririkana ngathĩti ya Thursday 24 February 2022 na nĩ njũĩ nĩ wamĩthomire haha ĩigĩte atĩrĩrĩ headline yarĩ rĩrĩ my deputy is unfit to rule. Rika ngathĩti ĩyo Uhuru Ebonyo yajuga atĩrĩrĩ my deputy is unfit to rule. Ligoyo, that is on Thursday 24th February 2022. Iyo nĩ yarĩ headline. Nĩ twagĩkĩregire na ũhoro ũcio na tũgĩũka tũgĩkĩmũthura. Andũ aya megwĩtwo JB Mũturi na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua maraiga o ũrĩa twerĩtwo atĩ nithuĩ rĩu nĩ twagĩthire nginya kuo na twathiĩ nginya kuo tũkĩmenya ũrĩa twerĩtwo nĩ ma. Ndikana turanyitana tondũ harĩ ũndũ ũmwe mbere na nĩkĩo tujuga atĩrĩrĩ no wega ũguo twathurwo tũtikaigagia atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrĩ mũndũ tũigĩte na umohio okorwo ndathurirwo twĩciragia atĩ nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ mũndũ gũteithia. In fact kĩndũ kĩrĩa niĩ njuga niĩ personally nĩ tũovarĩtire Ruto na nĩ twandarĩtĩte Gachagua. Ũrĩa nyonaga Gachagua kĩaria ũgĩra nyonaga wĩra mũthuri ũcio tũtionete ũguo tũtiarĩ sure tũtionaga te mũũgĩ gĩthemba kĩu nake Ruto ũrĩa tuonaga te mũũgĩ gĩthemba kĩrĩa tuonete te mũũgĩ. Nĩwanyita point yakwa. Aya thiĩ na mbere thiĩ na mbere. Maũndũ marĩa mararia ũhoro wamo nĩ maũndũ grievous. Ta rĩu ũhoro wa kĩndũ ta fertilizer gwetirwo ũhoro wa fertilizer ngoro yakwa ĩkĩinaina atĩ no tũheo
nĩ bũrũri ũngĩ fertilizer twĩteithie ithuĩ tũtige wa kũhoya irio tũri package fertilizer ĩyo twambie kwendia thaa ici tũraria nawe haha ndona nyamũ yakĩrwo nĩ Citizen Digital America ĩkiuga atĩrĩrĩ thaa ici thika riboti ya ndagĩka no ndagĩka 20 thiru America ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ ya red flag Kenya tondũ andũ othe a America maroka gũkũ nĩgetha maheo gatenda ka marute wĩra mũna onjoria maretio mahakire thirikari ya Kenya nĩ wanyita na nĩ mũndũ marĩa tũraiga atĩrĩrĩ mahaki maya mangĩtiga kuoywo president we ũcio ũrerwo rĩu nĩwe ũtongoretie ũhoro ũcio wa mahaki na maũndũ make mothe amonaga me deal korwo bũrũri no ũtige kũgĩkaga deal icio na tũtige ũhoro wa corruption actually ũhoro wa magoti maya tugaga magwĩka project tũngĩmona rũcinĩ he mũndũ wetagwo Traore president wa bũrũri ũgwĩtwo Burkina Faso Burkina Faso maraigire atĩrĩrĩ that is sometimes late last week nĩ megũtiga gwĩtia andũ igoti bũrũri tondũ resources iria menacio minerals iria menacio mangĩendia nĩ njiganu gwaka bũrũri mategwĩtia mũndũ igoti ucio nĩ bũrũri wa Afrika ndanyita mabũrũri meho ndanyita rĩu koguo you imagine mũndũ progressive ta ũcio ũcoke ũimagine handũ harĩa tũrĩ ote tũraria ũhoro wa atĩ nginya tũrahũra deal na mabũrũri mangĩ na mapresident ma mabũrũri mangĩ acio koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa the incompetence of the president ũguo nĩguo mũturi na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua tareke ngũrĩkĩria tũngĩmenya nakĩ Gachagua ti bitterness how sure atĩ ti bitterness maũndũ maya mothe nĩ mama tareke ngwĩre mũthuri korwo nĩ maheni arahenania mwere ũrĩa angĩoetwo naguo mwere ũrĩa angĩoetwo naguo actually thĩna wa thirikari nĩ kĩndũ kĩmwe maretigĩra rĩrĩ mangĩmũhutia tondũ no toguo kugĩte niĩ njũĩ niĩ ndĩreciria maũndũ marĩa Gachagua ena moĩ ona ndarĩtia 1% ena ndeto ĩkũheananga ũngĩona matekũria reke ngĩkwĩre thirikari ĩno ũrĩa ndĩmĩũĩ it is so ruthless atĩ mũndũ ta JB Mũthuri na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua korwo nĩ ndeto maraheana itarĩ na kũrĩa irĩ nĩ mangĩrĩoe no nĩ maretigĩra atĩrĩrĩ ũngĩhutia mũndũ ũyũ rĩu nĩ agũthiĩ kumbũkanagia ũguo araigaga atĩ na recordings kĩikare ũguo arĩ onacio andũ ho mũhutie athiĩ akaiga recording iria ndaigaga nĩcio ici rĩu cigĩthikĩrĩrio so I think that is the fear niĩ ndĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gwĩtĩkia Gachagua tondũ ndirĩ ndĩraigua mwena ũyũ ũngĩ ũkĩte ũgakana kana ũgakararia ngũrĩ atĩ gatonye mũturi ũguo Gachagua na mũturi maroiga I am 100% sure members ciothe a cabinet ĩyo ona hiyo na Moses Kuria mangĩrwo marie angĩaria the same language nĩ kahinda gatarĩ karakinya haya tũtithie hanini nĩgetha tũcokerere ndereti ĩno kaũndũ kau ga gweta Mheshimiwa Ikonya nĩ mahĩndĩ ĩrĩa mũturi erirwo atĩũka ũtarĩrie maũndũ maya ũraria ma abduction hĩndĩ ĩyo nĩguo atwĩrire no wanyitĩte mũriũ wake tigetirwo nĩ borithi tũtingĩamenyire koguo no hakorwo hagĩgĩthimĩrwo nĩgetha ndagakĩarie mũno ndikĩũĩ no tũgũtithia hanini tũcokererie na ndeto makĩria ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na o rĩngĩ ũririkane kũhihinya *462# nĩgetha we ũgĩcagũre box yaku na ndagĩka 36 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩa ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ hũthĩra Sawa Petroleum Jelly Sawa Petroleum Jelly like no other kayo kamoige ne Kameme FM Mekola ito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM aya tukeka toka riu hari we kama wa mwaura kama no jikanete hau ngwenda kuhera ka example kani kenyu ũngĩkorwo tarĩ mũngetie kandu agithiĩte rũĩ maithi ngai ũkorwo tarĩ mũngetie mũtumia waku rũa tũrĩa kũhea threats ĩtandũ ena kaũndũ angiuga no njuge akiuga rĩu agwĩtia kĩndũ nĩ ũkarehe tondũ he ũndũ angiuga he ũndũ akorwo naguo angiuga rĩu ona gũkũ thirikari ĩno nĩguo ĩhana kĩrĩa kĩratũma mage kũhutio nĩ tondũ he ũndũ mangiuga ĩto rĩu ũgĩkorwo ndwakĩonete kahiũ mũtumia waku nĩ arĩkwĩraga rĩu na ũmenye we ta he gĩtĩo ndikanoige rĩu na haha naguo haha rĩu matirahutio nĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ he ũndũ moĩ na ndaiga kũngetio rĩu gĩthirikari toko nĩ maũndũ maingĩ nĩ waganu mũingĩ wĩ thirikari koguo no kaba kũmakirĩra
matigeke atia matigathira mbe kwe strategy njega. Okay, tobe tuthi gwikama to kwanjiriria handu maitho ma bururi agweta ati thutha wa mutongoria wa bururi wa kana wa bururi uyu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta guikara na deputy president wa ihinda riu aigire he is not fit to lead the nation. Na korwo ni turirikane riria onire undu ucio ti miaka 5 ya muico no ni ahete mutongoria wa bururi wa ihinda riri deputy liwe ya gwika maundu maingi muno between 2013 and 2017 na hau niho amenyeire mundu uyu ni kiendete muno na koguo ni amenyete kiria mutongoria wa bururi wa ihinda riri endete makiria na ni endete bakuri kana kiondo. Koguo ti ati mutongoria wa bururi ti ati Uhuru ndonete niki ndaigite agoka kumomora kana agoka gwika ati no ni onete riri ha hena ugwati mundu uyu ni akenda mbeca gukira bururi niki kiratuma njugi uguo mundu gwitwo former deputy president Rigathi wa Gachagua ri aratwirire kindu giothe tabarira yothe Ruto araruguria ri ikoragwo haria muico irongoreirie niki giakwa ndi mutongoria wa bururi ti State House ndi mutongoria wa bururi ri niki giakwa nguona out of tabarira eno ndirenda kuruguria ono korwo ti uguo ri tabarira yothe irenda kurugurio kana gwikwo procurement ri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aratwirire atiriri niwe mutongoria wa bururi niwe Chief Procurement Officer wa thirikari. Tiga no thirikari cia county ata procuragira ri wakinya ni ministry ya Girigaca ri turerirwo ni mutongoria wa bururi na mundu witagwo Felix Koskei koguo ikagirwo State House undu wothe munene kana tabarira nene ikorwo ni ya ministry iriku ikagirwo State House meaning he is a Chief Procurement Officer. Muturia ratwira atiriri kuria kwagirirwo ni gwikirwo kimukanda kiho kia yeru gutiagirirwo ni kuingirwo ni muruti wa wira o wothe kwambe gwikwo uthuthuria no undu ucio ndungikika tondu twacagurire thirikari ihana uguo gatonye na itangihagurwo ri no tumirutire uguo niguo ihana gutiri undu ungiuka mucenjie mwikire wa maundu wa mutongoria wa bururi wa ihinda riri no weherire gitiini koguo ona maundu maya mothe twathie na mbere na kuguririo ri ni tuwi turadiri na mundu hana atia kwa ihinda riri ogurio uyu tukiwite ogurio oroiga ndurateithia netugi atiriri no uteithirie 2027 uria tugaikia tugatua matua no ithuothe tukirwo tariu Raila agitwira twiraga Ruto no ni muici thetigo uyu rathi ndaiga Raila niguo atu Raila atwira Ruto ni muici undu uyu wothe urathi na mbere haha ri niki na gikuyu kiega na mundu ndagicenjia thank you ndagicenjia no tumucenjirie abotige tugithi gatonye tutanathie ri tugithie Haiti ri twereirwo kindu koguo tutiathia ni tondu wa kindu kingi kindu twereirwo ni haria utongoria kuri uragicenjirie riu twina ungi nyumba iria irathie na mbere na gwakwo ri ni turerirwo cuma na thimiti ciumaga ku ni Rigathi ni horo wama fertilizer turerirwe hana atia niki ki hau muico haria muico ni kibao gitagwo uici. Okay, ke njoke ko Joshua no ndenda gucenjia hanini nguri atiriri Joshua we warora ri tondu wakirie kugite maundu ma atetharia njate eno ri maundu maya magutharaniria njata mani tutiga hata bururi thengio ngicokia na ihenya nyambiria hau njugi ati twairwo twiyurie President William Ruto no na ungenda kumurora haria ingirire thirikari haria 1992 andu na maingirire nao ajirongo na aria angi o magithie gucaria no lirikane we uratuire we chief campaigner wa thirikari no na nikio tuheraga muno na no nguhera kinyo muthi andu ani maratuhingiza na miherere yao abothikiria bwana Gikama gwire atiriri no ona reke njoke hau bwana Gikama arenda kunjokia njugi atiriri wagirirwo kene Sauro atwikite Fauro ndwairwo gukenerera rira guikara nderio Sauro na nie mahenire ndingeikara gwire 1992 na nitumaundu twa iginoire tugithigithirwo na kiu kingi
William Ruto haria a contact yake ya mbere na thirikari ya Kenya we athire kuhura biacara ni twigwe kambuni ambiririe hindi cia insurance we na kambuni cia uhoro wa tua wogendi we ambiririe transactional relationship na thirikari ogwo kiria tureka tha ici ni uira akioretio guorio ni uira wa uria koretwo hana njuge ni twagiro tuikare ta ithuĩ twari a UDA tuikare tukiheragira Uhuru Muigai wa Kenyatta no imira UDA ni daumire ni mundu wanjikirite gakobia ka yero ni mweci mwade Ndĩnyoro na maracoka mũraiga tũinywe ona daumite mbere nie ndore ndonete ni kwambiria gutoga anyway twagiro tugaikara tukiheragira mugathe Uhuru wa Kenyatta na tukamwira pole sana na utuohere tondu waririe na thiomi ringi tutahotire gukuo ku uria waugaga na ni watwirite munini waku ni unfit to lead na njoke njuge mwathani Jesu riria ambirwo muti iguru na akua na ariuka kuri andu matetikirie maugire no mahutirie irema na kuri mathire kinya makihutia njuge ni twakararirio na twerwo mundu uyu uria hana ri tukiuga reke tuingire tumuhutie Rigathi wa Gachagua kiria areka mena JB Muturi ni mahutitie irema cia muthuri uyu nikio maraka gutwira atiriri ni moguo tweritwo ri ni hutitie na ngona mundu uyu ahana uguo na Bwana Gatonye no nyende kwira muikari wa Kenya tugithi campaign ino engi ni uria ndirathomire ni wega ugathikagiriria mundu ucio mara in as much ni wenda guthura Gatonye angiko Gatonye maracindana na wakiri Wahome ugathikagiriria uria Wahome arauga concerning Gatonye na ugathikagiriria uria nake Gatonye arauga concerning wakiri tondu evidence iratwira ati ikoragwo irima Uhuru wa Raila Odinga atwiraga atiriri William Ruto ni muici uyu ni mukabira uyu ni muragani akegetwo mchavi nake William Ruto augaga atiriri ati Raila ri ndari mubango ni radares ni planless na mchavi so to gwite na no witikie Raila ari planless tondu wa riri abohorere Raila no tugitikie ari planless tondu wa riri kuma akura ciake cia kuiga na Kenya ri athiurukitio riu arari ndegeni atwaretwo Ethiopia riu ningi ni mucokie guku ningi ni mutware Sudani ni kuonania ndari plan ndoi kuri arathie nake uria Raila Odinga atwiraga horo wa William Ruto ri ni tuonete ciana citu ni ciurite JB Muturi atundete akiaria horo ucio ni tuonete uicio uria ukoretwo guku bururi-ini ni tuonete ukabira uria ukoretwo kuo ati parastatus cia thirikari irauma region imwe na Daino ngiaria horo wa miario ya Rigathi wa Gachagua so njata ici cigututiga mheshimiwa njata ici gututiga turi andu ma erefu ta bururi ni gututihia muno na ni tugucoka na thutha kuraihu muno ihoya riakwa ni ati githurano gia 2027 ni tugateithio ni Ngai tuthure mundu ukuhota kuruta ira twira Kibaki ahotire kururumia ngari ya Kenya twira korire kwamite kinya injini ni njie no akihota kururumangia na ihenya tuhe Ngai ni tukugia mundu tocio na njitikirie njugi atiriri miario ya Rigathi wa Gachagua kiratuma kinya ikorwo na uritu makiria na yagirwo kurwo na njira nene ri araugire atiri na gaka ni to me ona thirikari aria mana support William Ruto magirwo makoma magika mena ngunyiriri ati uria kwahanekire 2007 kuria Kiamba okay na ndikwenda tukinye hau no guo kurahaneka tha ici handras a president ri marauga ati na cabinet ri ndikona uge na ni mane tuonete kinya maundu mangi makihaneka ni tuonete deputy president agaikanio akirwo thiurugame haria ni turonire CS wa Treasury badi akiagutie mugeka-ini no mundu ucio turagweta no ugwati uria ndirona na haha ndiwe aria mako interpret atia na haria mugathe Rigathi wa Gachagua raugire kinya ena recordings wa mbere ndiwe ciarekererio ikarehe athi kwikira turagwo ni Mudavadi ihana atia na baigire ndiwe going forward politically andu makindiru na Rigathi wa Gachagua kana mariko ringi na kaguoya tondu uguo ndiragwa no kone arani record ndiwe gaguthia atia no kongerikia nyongerere atiriri President William Ruto aratwiririe ari kirima ati akioya Rigathi wa Gachagua ni arege athire against kuri iria cikitio ni abunge na ujitikirie njugi atiriri strength iria ciari na Rigathi wa Gachagua hindi yo ni ungejuria ni tondu ari mundu wa guikia migwe miruru kuri opponent aikagia migwe miruru na ni uyu ria aikirie migwe kuri ara mabingana nake atuka deputy president ri athirio na mbere guikia migwe miruru in fact yake ambiririo guikirio Kasarani tutare turauma kuo na akoretwo gikia miruru kira president yekire ri aigata Rigathi wa Gachagua ri strength cia Rigathi wa Gachagua ndamutunyire cia guikia migwe miruru riu kiria gicenjetie ri ni ati migwe no Rigathi wa Gachagua riu araikia erekereirie president ni tariri ni twakorwo na kamwana ndigete kamwana na gathuguma gathuru the window gathugumagira ndirica-ini na no kari thugumira riu niwe menye atiriri kana ukore kagaikare nyumba gagathugumagira ndirica-ini mathuguma magathinja kana ukaingate gathinja gagathuguma gakena nja gathugume nyumba
riu kiria kiho ni ati riu kurathugumwo mundu ena nja arathuguma thiini riu mathugumo maiyurite kila mahali gutondora thirikari ni gutiraikarika wakiri na ihenya kuria to heka ndo ndeciria ndio Mheshimiwa Joshua araria na actually tano kaharwere kendithia hanini mwaka uyu urimi wa mbembe nĩ biũ nĩguo twetaga ũrĩmi biacara we waciko wĩ sawa ũrekiri atĩa ndakwĩra nĩ kũhũrana na thangari mĩthemba yothe ngĩhũthĩra icembe rĩa Konopa haya ĩrateithia nakĩ wakimu ũrĩmi wa mbembe nĩ kwĩbanga Konopa rĩ nĩ icembe rĩa ũrĩmi wa kĩrĩu rĩreheria thangari na ria mĩthemba yothe na maya nĩmo maumĩrĩra nĩguo waciko nĩ aramenya ũrĩmi thikũ ici nĩ kwĩbanga ndũgetĩkĩre mbembe ciaku gũtharana na thangari indo cia kĩguni tĩri-inĩ wĩbange na Konopa icembe rĩa mũrĩmi wa kĩrĩu nĩ ndawa ya kũhuhĩra thangari ĩtegũthũkia mbembe ĩthondeketwo kĩrĩu mbembe igaciara wega na kũruta mbegũ nditũ na ciĩna rangi mwega ũkahonokia mbeca na ũgathondeka baita ndũgathake karata na ũrĩmi waku Konopa kĩhonia harĩ ũrĩmi biacara harĩ eka ĩmwe huhĩra kilo nuthu kũnina thangari wakim yo tarehe ngũnia tũthime kilo na ite Konopa thoma motaro ũtanahũthĩra. Haya tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria baratha na ũririkane kuhihinya star 462 hash o rĩngĩ ũrahihinya star 462 hash nĩgetha we ũcagũre box yaku ĩmwe haha tũgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all kalau 99.9 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025 rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na broti mwena wa Vipingo wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ũcoke ũsavage ngiri 500 o mweri nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩ ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa hotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ ngiri 50 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025 hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre KCB Bank for people for better. Aya kabuni ĩtagwo Betika nĩ kabuni ya gũkũ bũrũri-inĩ ndagweta nĩ marĩ na kĩũndũ metaga Bingo Fest rungu rwa mũtaratara wa BNC nĩ makoretwo magĩthakithia mĩthako ya football nĩ hĩndĩ mararĩkirie regionals na nĩ kũgwetete gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩtagwo Mountain Region rĩu marenda kũrĩkia na national final ĩrĩa tũrĩirwo kũrĩa ĩrĩ gĩkorwo ingĩra rũrenda-inĩ rwa bingofest.com no ririkane mũhotani wa national final akainũka na ciringi mirioni ng'ima waza takwĩrĩria imũigua ndeto kwagĩra ta imagine rĩtwa rĩaku rĩ cuba-inĩ ya Coke squad yaku arata ona arĩa matire gũtuĩka arata aku no mendaga kũmenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere no mashare a Coke ĩna rĩtwa rĩaku tahika maitho wone nginya mũndũ ũrĩa mũtamatanagia gĩkunda soda ya Coke ĩna rĩtwa rĩaku nĩũramuona gĩkunda share a Coke rĩu nĩ cokete rĩu marĩtwa to marĩtwa rĩtwa rĩaku nĩrĩo kusema gweta rĩtwa rĩaku no shaba na wĩte squad yaku ũmorie atĩrĩrĩ who will you share a Coke with eni ũrashare a Coke down petroleum jelly sour like no other sour petroleum jelly sour like no other be easy to spread keep back so smooth cheeks to heels no more dry skin sour petroleum jelly sour like no other ni poa na ni easy to spread ukitaka jelly non-sticky use sour instead sour petroleum jelly sour like no other new sour petroleum jelly sour moisturizes and repairs dry skin like no other great quality product from Pwani Oil. Aya ke tũrĩkĩrĩrie twĩna ndagĩka nyinyi mũno cia kũrĩkĩrĩria na nĩkĩo ngwenda kũria wakiri na ihenya tũkiugaga ũhoro wa wacita andũ revelation is wacita tena hedo wacita ĩtagwo nĩ mogurio tũragũririo tũkĩaria ũhoro wa mogurio maya ndũkuona nake Rigathĩ wa Gachagua ũtogwo Joshua gweta he andũ mangĩtigĩra gũkaneka ũndũ oro no ũmwe nake kana kũmwĩra kaũndũ tondũ egũkwa igeni ndĩ truthful men agĩkwanĩka thaa ici ũguo ũkĩaria na Sonko kwa mũhiano waragia wĩtigĩrĩte mũno tondũ rĩu
Okay, bere no agithio ni elda wa kanitha ite ya Munyanga etagwo Elda Mutegi anjira ngeithie baratha reke njokie njugie atiriri ndiũ tũngĩkorwo tũgĩtigĩra kĩ I mean ndiũ kana nĩ ithuĩ tũngĩkorwo tũgĩtigĩra kana nĩ andũ kana nĩ Rigathĩ mwenyewe ũngĩkorwo agĩtigĩra rĩu akĩdeal na no arenda gũcokanĩrĩria aruna ake agĩũteti tondũ ndangĩgĩthiĩ thabarĩ yes no ũteti nĩ ũkorwo na bargains nĩ ũkorwo na bargains na ici nĩ siasa tondũ ona Raila ũngĩnyita Raila ũngĩririkana kĩrĩa kĩa Raila rĩ history ya Raila Odinga rĩ rĩrĩa tene gũkũ guokĩte mũndũ metagwo Mamluki ririkanaga rĩrĩa guokĩte Raila no maũmbũrire na Raila ekaga atĩrĩ ambĩte agatwĩra they come from Russia kĩndũ ta kĩu ona ndai na facts njega muno ri akira ndo mohoro atira ndagika 5 nĩ ngũka kumwira na agĩthiĩ thutha ndagika 5 rĩu agĩuka na thĩri ukamenya harĩ mũndũ ramũfeed na the information na Raila aka decide kũmiuga what Rigathĩ is doing is good for a country ndiĩ kando makamwĩtĩkia kamatikamwĩtĩkia ever after makiuge tũtigũcoka kũnyitanĩra nawe tondũ nĩ tũramenya twathiĩ gathabarĩ gaka nĩ harĩ handũ tũrĩkinya tũhĩtanie wambĩrĩrie gũtumbũrania but it's good for a country gũkorwo ũkĩmenya wĩ deputy wĩ president kana wĩ mũtongoria ũrĩa ũngĩ wothe atĩ whatever you are doing kĩrĩa ũreka ngungo-inĩ no ũkũimbũrwo kana no gĩkauma in one way or another tondũ rĩrĩ bũrũri maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo na gũkũ rungu nduma-inĩ ta rĩu ũhoro ũcio wa bataraitha ũtuĩka atĩrĩrĩ twaheo bataraitha wacoka wamenengera business partner waku mwambĩrie gũtwenderia ta bũrũri whether it's true or not na niĩ njĩtĩkĩtie nĩ mahati nĩ maheni hau nĩ kaũndũ gatagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩ-entertainwo in a country twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna regime kana tũkorwo twĩna history kana tũkorwo tũgĩthiĩ mbere tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ those kind of things happen at one point no cikaumũranio hingo ciothe ũgĩthura deputy waku ũkamenyaga ũyũ ĩno nganda ndamĩthura haha ũguo tũngĩkahĩtania nayo maũndũ maya mothe ndĩreka no ĩkoiga so kĩũria ona kĩrĩa kĩha ndĩreyũria former president Uhuru Kenyatta nĩ ahĩtirie kwaga gũtumbũrĩra maũndũ tondũ wenda oigire no kuga oigire maũndũ na thimũ I think Uhuru nĩ augaga to the next nĩ njiguĩte andũ aingĩ mũno makiuga Uhuru ndaumbũranirie gwĩciria Uhuru nĩ akiraga akera andũ exact reasons iria ciratũma nĩ atwĩrire quite a number of times ti Uhuru atwĩrire atĩrĩrĩ mbeca cianyu iria ciraheanwo makanitha-inĩ nĩ mbeca cibatiĩ gũkorwo igĩaka ndamu icio nĩ cigo cia Uhuru nĩ mbeca cibatiĩ gũkorwo igĩaka ndamu na mũrareherwo kanitha-inĩ na mũgeka atĩa mũkoya kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ mũtiathikagĩrĩria Uhuru nginya ikonya nĩ twatuĩte matua na gũgakorwo atĩrĩ ona ũrĩa ũroingĩrĩra haha ũkiumagĩra harĩa and secondly Uhuru angĩakwĩrire ndũgatrust mũndũ tondũ ndĩmwe mĩaka ĩyo yothe rĩ who else would you listen to nigetha ukinya kumutrust no togite turenda muici witu ithiria kwire horo agathiti niguo ndakwira atiriri Uhuru ni atwirete na agatwira wega biu ndareke ngwire ndu ngucie tukinyite handu tuta bururi riri riria riothe twathie kwaria na tukicira maundu megie bururi na megie mwikire wa maundu tugathiaga na clean hands na hatari tutari kwihithanira tondu riu mundu ta Sonko mundu ta mundu gwitwo Gachagua riu nuona ti andu mugithie mwarie nao ati ndeto iciria ati ni ugwika undu wa Google matikaiga ni makaiga Nĩwanyita na rĩu nĩ wega rĩu ona Gachagua hana ũguo kamenya ũgĩthiĩ kũrĩ we ndũrathiĩ he mũndũ tagwo Waititũ itwĩkaga atĩrĩrĩ ũngĩathire gũcuka mũndũ kũrĩ we warĩkia ũkĩmũhete ndeto icio akorwo akĩhũrĩra ũrĩa ũkĩrĩkia kwaria ekĩra loudspeaker kaiga ona nĩ gĩkamo akorwo anjĩra haha atĩ ũraigire ndirĩ mũtwe mwega ndeto icio ageka atĩa kadeal nacio rĩu hau rĩu andũ agĩthemba kĩu nĩmakorwo marĩega mũno kũdeal nao tondũ okorwo ti ũguo kũndũ gwana kũdeal na Gachagua rĩu Gachagua rĩu no ũkĩndirie nake mena Sonko kuga na njĩra kwĩ ndũkamwĩre maũndũ ũtangĩenda macokerwo ũtangĩenda macokerwo otherwise mũndũ ũcio ũngĩenda kũmwĩra ũndũ wa thiri no mũkorwo mwĩnjaga na mũkorwo mwĩ kĩharo gatagatĩ handũ ramenya ndarakũrekondi no rĩu ũkorwo na mbona gatonya maybe ngĩongerera hau rĩ na second ĩmwe rĩ njuge no wega twĩyũrie bũrũri wa Kenya rĩ nĩ roho rĩkũ wa ũteti ũkoragwo ũgĩathana bũrũri wa Kenya na tũngĩrora kuma harĩa hĩndĩ ya wĩyathi andũ arĩa marĩ mũtitũ kũrũĩra wĩyathi ya General Kimathi na acia angĩ rĩ gwakinya nĩ kũheo riwadi rĩ yathire kũrĩ andũ matauma in the extreme makĩrũa hĩndĩ ya kũrũa na mũthũngũ tondũ ngwĩciria ona mũtongoria mbere bũrũri nĩ akĩgũthĩte mũthũngũ no mwerũhi ũngĩũka hĩndĩ ya Moi ona gwĩtagwo Gatu ũngĩũka woe siasa cia Kibaki na Matiba uma extremist no Kibaki nĩ akuonekaga arĩ mũndũ moderate ũngĩũka president Uhuru wa Kenyatta na nikio Kenya rĩngĩ akũremagwo nĩ kumburania kwaria cararũkũ akoneka arĩ mũndũ moderate na siasa cia Kenya iratuonia nĩ iriwandaga
the highest seat ya ciatha cia Kenya nĩ irwandaga mũndũ ũcio ũtaroneka arĩ extremist kana mũndũ ũcio ũroneka atarĩ na roho wa kwĩrĩhĩria. So na njĩra atwĩra atĩ andũ akumbũra tiega. Ĩrakwĩra atĩ we nĩguo ũratwĩra atĩa andũ akumbũra tiega. Mũndũ ũcio akumburania papari kana wa kũrekodia ndũrĩ kwĩ level ya siasa athiaga tondũ kwĩ handũ habataraga kwaria na mũtongoria karia na language ĩtarĩ ĩtaretirĩka kende mĩputi ũguo atĩ ndũraigua thithi wĩna mũndũ ta ũcio tondũ to maũndũ marĩa moru angĩumburania o no umburanie. So na njĩra we uncomfortable atĩ Gachagua nĩ aratwĩra too much. What Gachagua is doing nĩ educate educate. So nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ nĩ ũraigua nĩ abatie kũhithahitha no atĩ rĩu nĩ ũkinyĩte handũ hithĩrĩra rĩu. Point yakwa nĩ atĩrĩrĩ mũtetio wothe rĩ akoragwo akĩenda gũthire bwe wengi wambĩrĩria MCA no wende gũtuĩka MP wauma MP no wende gũtuĩka wambatĩte ũguo no kwĩre for character fulani itatwaraga mũndũ ũcio ũngĩ tarĩu character ya Sonko no nĩ harĩa amũkinyirie na akinya atĩ kinya nĩ akũhũra thimũ agekĩra loud speaker makĩarĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ wega hĩndĩ ya kwaragia ũndũ ũracobu maũndũ ma raia no ningĩ no state nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ namo angĩrekereria tondũ ningĩ ti maũndũ mothe. But maybe is it time tukorwo na mũndũ maybe our problem nĩ atĩrĩrĩ tũtikorwo na andũ acio akumbũra maũndũ kĩũmbũro maybe thĩna ũrĩa twĩnaguo for now nĩ thĩna ũcio ũrageria gũtwĩra atĩ nĩguo mwega because we have tried. Point yakwa imatĩrĩra Gatoni tareke mbere bwana Ikonya tondũ rĩrĩ tũgeretie ĩyo roiga atĩ tũtikahithũranie maũndũ look rora harĩa tũrĩ ũmũthĩ bwana Gatonye point yakwa ĩrĩ point yakwa nĩ Ngai atĩ angĩhinywo kinywo handũ heho nĩ igaga ona point yakwa imatĩrĩrĩ point yakwa bwana Gatonye point yakwa bwana Gatonye second imwe point yakwa gũcokagia rĩrĩ point yakwa gũcokia kĩũria kĩrĩa kũrĩtio wa ndagĩka ĩmwe second kĩũria kĩrĩa kũrĩtio wakiri atĩrĩrĩ hihi kĩũndũ gĩkĩ no gĩtũme kũndiruna Rigathĩ wa Gachagua oneke tarĩ mũndũ tarĩ arauga nĩ ũndũ wa marakara ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũraumbũra ũhoro ũkoneka ta ũngĩrĩhĩria ũngĩoya. Nani ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ he statement irekereirio nĩ mheshimiwa wakiri auga no ũkorwo warĩ mũbango wa Ngai kũingĩra na kuma thirikari-inĩ kwa Rigathĩ wa Gachagua. Ndĩrenda kuga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ you can imagine atĩ twĩna thirikari ya Kenya Kwanza ĩtarĩ na mũmĩrori tondũ Raila thirikari-inĩ tondũ Raila nĩwe watũheaga information ĩrĩa hidden hĩndĩ ĩyo no rĩu uimagine gũtirĩ mũndũ ũratwĩra kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere no wone bũrũri witũ ũngĩkinya haya tũkinyia baratha hau thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ na tũkiumagara kambuni ya Betika nĩ kambuni ĩkoretwo ĩgĩetha na kũrugũria iheo cia mathako nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa makoretwo magĩka wa national final